Mukira ngeithi cia komwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwa mukira uri umuthi ari tariki 6 mweri wa kanana mwaka wa 2026 ni muthenya uria tucemanagia o kana tukirora thirikari cia matura na matura mothe 47 uria maregariura na ria turario horo wa matura 47 turario horo wa bururi uri mugima. Muthenya wa umuthi tuko tukirora maundu maria makoretwo magithie na mbere na makiria megimainie na uteti wa ciama. Nituonete ngucanio cia biti kwiyumiria amo makiuga turerwo tukunje kiama, angi makiuga ithuĩ tutiugite mukunje kiama, angi makiuga mutigatucokia haria twari mwaka wa 2022 kuria tweranire ithuothe tuthure thuti na tugikora hihi abunge aria twari nao makiremwo ni gutumikira kiria twamatumire bunge-ini kuona ni mararumirira watho na mitaratara ya kiama na kwaga hihi kwagarara mawatho ma kiama na mangi maingi ni mutuko tukirora muthenya wa umuthi thirikano ukorwo kiarania na ithu kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho no ukorwo ukitwariria kuhitukira mutambo wa YouTube uria tukiri kuo mathaa 21 ona wera uma nyumba ndukage kurumirira show ino tondu ni tugwikorwo kuria YouTube koguo ni ukorwo gituana mathaa mothe nginya riria turirikiriria no na twarikiriria no igukorwo igithie na mbere. Oho ni ndikiri na ageni aria matucereire thiini wa studio citu aria megukorwo magiteithia gutaukwo ni ndeto ino makiria. Twina maheshimiwa CPA Kamau Tight kuma kuria kama kwa ward guku ni county-ini ya Nyeri na oho tukiri na murimi mwai ni muteti kuma kuria county-ini ya Nyandarua. Na oho tukiri na Dr. Mike Njoroge ni mutaramu wa utonga wa bururi na kene gukorwo agituteithiriria makiria kumenya riria uteti uyu urahutia kana urathie na mbere utonga wa bururi naguo urahutio na njira iriku na oho ne ukorwo agituteithiriria makiria gutaukwo hihi ciama ici ni hari undu cingihutia utonga wa bururi ukorwo ni uracoka thi kana ni urabatira to indi ciothe to nginya turore maundu maria maracoka thutha ni wega kurora nginya maria marabatira indi tanamba kukinya hau ni kuwa boci ngwamba gukorwo ngiamba gukumenyithia maria tukiri namo thiini wa studio cia Inooro TV na makiria maria makihanikite guku ona nja wa bururi maria tukihaririirio ni andiki aitu a mohoro na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati maabitha a borithi kaunti-ini ya Embu ni mathikuritie mwiri wa mundu umwe uria ni muruti wira wa mugunda uria urekuirwo kuragwo ni kana arakuirwo kuragwo ni aruna ake na agathikwa aroragirwo thutha wa ngucanio yumiritie gatagati-ini kao kuria kamanda wa borithi mwena uyu Vincent Kichui augite mwikuirwo uria urathugundire uhoro uyu ni kitio ngono guku thuthuria ugithiaga na mbere kuona niwe uramatwarire haria mwiri ucio urathikitwo. Katili augite ati family ya mundurume uyu uragitwo kana nirahurite ripoti ya kura gwake. Tukapigiwa simu na mudozi akatuambia tukunje na tukikuja kwake tulikuta mambo si ile tulikuwa tukitanja juu my brother ameshakufa na ameuliwa na huyo mwenzake walikuwa naye wameinjiliwa na kazi ya mtu mmoja. Na sasa tumekonfirm mwili ni wake. Tunadisializa kwenda mosali sai. Mimi sina mengi. Kile nasema ni askari wafuatilie huyu mtu ametutendea hiyo kitendo cha unyama. Yule mshukiwa akahojiwa sana. Akafanywa interrogation na polisi na baadaye akaweza kuongoza polisi mpaka mahali alipoweka ule mwili baada ya kufanya hicho kitendo cha uhaini. Kwa hivyo mshukiwa saa hizi tuko naye na tayari amefikishwa kotini tukiomba masiku ya uchunguzi ndio uchunguzi uweze kufanywa kwa utaratibu. Na tukisikana ripoti yoni ati ndorire iria cia Isaac na Harti kuma county-ini ya Isiolo ni makaire president ashigitire kumana na kiria maugite ni kuhatiririo ni commission ya migunda bururi-ini NLC makiorota ni kwa guthikiriria makaya mao megi uramati wa migunda. Ndorire ici cia murite arugamiriri eri aria mahote kana mohete thafari ya kuma Isiolo ginyagia Nairobi mari na muoroto wa kumenyithia bururi wothe uhoro wa kunyarirwo guku na muthia makinya Nairobi mari na mwihoko wa gucemania na President Ruto. Makiaria tauni-ini ya Nanyuki maugite ni matunyitwo mugunda wa eka 70 tauni-ini ya Isiolo
uria wakitwo githĩnjĩro na president ni erĩgĩrĩirwo wakĩhingũra makĩmũrĩka kwaga kuhuruhanio na kuhinyĩrĩrio ni ũndũ wa andũ aya. Isiolo ni kuwa ya kwamba mzozo wa ardhi ndio changamoto kubwa ambaye inalete kutokuwa na usalama katika eneo hii yetu. Kwa hivyo na pia nimefuatana na ndugu yangu twende mpaka State House ili kuweza kufanya sauti ya jamii ambaye ni indigenous, jamii ambaye tumeishi na hawa, jamii ambaye ni familia yangu ambaye wamekandamizwa kulingana na historia ambaye hata mimi naijua. Sisi kama jamii wa hatu ya Isaka tunasema ya kuwa Isiolo is a crime scene. Tunajua rais anakuja Isiolo kuja kufungua the Abata ambayo inaitwa International Slaughterhouse. Hiyo slaughterhouse zaidi ya watu 5,000 wameuawa pale. Rais kuja pale kuja kufungua hiyo slaughterhouse means he is tainting his hands with blood. Sisi tunamwambia rais ya kuwa tafadhali kabla hujakanyaga Isiolo kufungua hiyo slaughterhouse, tunakuomba wewe ni muungwana, wewe ni mstaarabu, wewe ni mtu ambaye unazunguka na kukutana kila siku State House watu kutoka kila Kenya mzima. Hii pia jamii ni part of that community ambaye unakutana nao. Tunakuomba usimamishe mpaka masuala ya hiyo slaughterhouse. Na tukiuma Isiolo ni ati mucirithania munene Martha Koome ni ahingurite igoti rieru mwena wa Kakamega gũkũ akiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa macira igoti-inĩ. Oho munene wa thitango cia mũingĩ Renson Ingoga ũrĩa ũgemetie igongona rĩu rĩa kũhingũra igoti nĩ akanĩtie atongoria gũtũhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ kana kũhũthĩra nyanake gũthoga thayũ bũrũri-inĩ, gũkũ akiuga nĩ mekuoerwo makinya marũmu ma kĩwatho. We are here to assess the needs, the justice needs of this county. We are grateful that we already have a court of appeal, and this court of appeal already has a caseload of 1,000 cases that they are handling. What this means is that these people used to travel to Kisumu or even to Nakuru for their disputes to be determined by the Court of Appeal, and now, in the spirit of devolution, Kakamega as a county as the Court of Appeal. We will continue to work together to ensure that even the counties, the sub-counties that have no magistrates court do get a magistrates court. Inflammatory statements, goonism, that one must stop. And anyone found culpable will face the law. Currently, we have one, we arrest analysts before the courts. So we must be ready to support the peace that we need in this country. Members of the Fourth Estate supporters, bring out those people who are making inflammatory statements down here and those who are involved in goonism. If you cannot tell the police, the office of the DPP is available for any information regarding goonism. We have also agreed that the judiciary is going to operationalize our county court here at Kakamega Law Court. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ igoti nĩ atĩ atungati arwaru kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ morĩtio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo gũtĩa watho wa igoti na gũcokereria wĩra-inĩ wao na kũnina mũgomo. Nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na kaunti ingĩ gũthiĩ igoti-inĩ na kũheo watho wa igoti wa gũcokereria wĩra nginyagia tarĩki 18 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na mwerekera kũrekererio. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Donald Mogoi akihe arĩa othe mategũtĩa watho ũyũ mũkana wa gũtacũkĩrio makinya rĩrĩ mũgomo ũyũ rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 9. Hivyo siku ya leo mimi ni kuwahimiza kwamba waweze kutii yale mawaida ya koti, kwa sababu koti pia imesema kwamba itakuwa ina supervise vile tutaendelea kuongea na wao katika negotiations zile ambazo zinaendelea huko Nairobi, ili kuhakikisha kwamba yale matarajio yao yanaweza timizwa kati yetu kama maserikali na pia wao kama union. So kwa leo ni kuhimiza kwamba tafadhali rudi kazini kulingana na zile court orders. Mkubwa
labor katika kila county anatakiwa ape koti ripoti kuhusu wale ambao wamerudi kazini na wale ambao watakuwa wanaendelea kufanya kazi. Ngatho mwirori wi thiete na mbere gutwarana ithuĩ na riu nitwarikia ikereka ria mohoro na turaingira ikereka-ini ringi ria ndereti ya muthenya wa umuthi igimainie na uteti wa ciama. Hihi ciama ici ni haigutwerekeria hau kabere kwana korwo kuhana atia, ni thuti, ni mundu tukurora, ni mitugo yake, ni mirutire ya wira, twerekeire ha turi ta bururi. Ni ndereti ire tugukorwo tugithie na mbere muthenya wa umuthi na ndirakoria no ukorwo kinyita itemi thiini wa ndereti ino kuhitukira ndumiriri nguhi thiini wa namba itu ya 2288 na oho kuria kwa mutambo wa YouTube kuria tukiri ku mathaa 24 wanyandikira ndumiriri yaku no gukorwo ongimirora. Na thiini wa studio citu ndire wika ndina taramu na ageni aria magitucereire na atongoria kuma kundu gutiganite aria magukorwo magituteithiriria hakuhi na nie biu. Ndina Dr. Mike Njoroge ni mutaramu wa utonga wa bururi ni witwira uria utonga uthiete no tetio haria ugitukinyitie gatagati twina mutongoria gwitwo Murimi Mwai kuma kuria Nyandarua na gutwira maundu maya maragithia atia na makiria Ndarua ni mbeu njithi. Hihi utongoria wa mbeu njithi uhana atia na haria twerekeire na ciama, hihi mbeu njithi ni makiri na ciama ciao? Mheshimiwa ugitoka mauta itikumo kuria kama kwa wada guku ni kundu gugwitwo county-ini ya Nyeri. Njigua makiuga Nyeri ni matuine no ndikiri ndamenya kiria kiragwo guo ni gwitwira makiria ni gukorwo nake agituteithia makiria gutaukirwo ni uteti uria wikuo na haria twerekeire makiria riria turaririria wa ciama. Mheshimiwa ngwambiriria nawe tondu ukiri gite-ini o kiu na ni ugithuritwo kuria kama kwa he kindu twitaga the 6 P's president tuzito ikurukite oguo nginya turikie utongoria wa andu atandatu haria tukinyite ni twambite gucoka na ungiririkana wega mwaka wa 2022 andu ni meranire tuguthura thuti na tiria mbere twanona hindi ya Jubilee, twanona hindi no ya UDA na hihi gwakinya ni guthie kuria bunge-ini ringi ono ko ni atongoria makaremwo ni gukinyaniria maundu maria metirwo ni muingi ni undu wa gukorwo ni araga kwagarara watho wa kiama kana ndarenda gukararia mutongoria wa kiama. Tugithie na mbere tukwerekera ha tukurora mundu tukurora utongoria tukurora kiama? Thengio ikua njitikiria tu nyambe njokie ngatho ni guka haha na njokerie mwiroreri ngatho na njuge hamaritwa njitagwo Mheshimiwa Kamau Ataiti thuritwo kuria kama kwa Mukaro Ward iri Nyeri Town constituency Nyeri Town ndathurirwo mwaka wa 2022 na njuge ikua kiuria kiuoria ni kiuria kiega muno 2022 kuri mundu twitaga president tugoka senator tugoka governor tugathi women rep MP na MCA turi atandatu in total na njuge kiuria wauga gia thuti hari kindu gitagwo policy na hari mundu ni njiraga andu number 1 ndora ndi Kamau Ataiti ndiri namba 1 number 2 nyingirite bathi iriku to no nyingire bathi ya Moyale no ndathie Murang'a so ingithie Moyale jae guthi Murang'a ni ndora bara ona korwo ndi mwega muno ndi Kamau Ataiti no hingicanie njira koguo kiama ni gia bata muno especially riria turarora agenda ya kiama na policy cia kiama koguo njira iyo ni ya bata muno ni wega kurora mundu na nikio tukoragwo na kindu twitaga nominations ikua tutana kinya August mweri wa gatatu kana wa kana nitugakorwo na indo twitaga nominations we muikari wa kuguo ikaraga ni ubati uthi urore haria nominations ri ndi kiama kiria ndiri ndathura u mundu uyu ndamuhe bathi yo ya kumutwara kuu athie Murang'a kana kuu athie Nairobi ri ni kumukinyia kiu nikio kindu kiria gia bata muno ikua koguo kiama ni gia bata muno na mundu no wa bata makiria. Thank you very much. Thank you muno Mheshimiwa. Tugucoka hau ha bathi to ni njiguite mutongoria gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga twagwathire no ni gukorwo tutiari na bathi itu na no tugukorwo tukirora hihi bathi ino na ni ho ngwenda murimi atwire bathi ino tukiingira twagia nayo ni kuri andu hihi mekuma ciama iria ingi andu maneka maundu matiganite no tondu nioka bathi-ini ino tumwitikire guguthia atia? Thengi muno bona ikua nyambe njoe kanya gaka ngeithie mwiroreri kuma kuria Magumu ona Kenya handu ya Ruma
na njoke nyambe ngeithie mutumia wakwa o hamwe na family yakwa na ciana ciakwa, njokerie andu a Magumu ngatho ni undu wa kundeithia muno riria mutongoria witu wa kiama kia DCP arokite kuria muthenya wa Sunday. Ndamacokeria ngatho muno. Bwana Ikua, uhoro ucio wa bathi iyo kuma he president nginya hara kianda he MCA niguo tuonire muthenya hingura twathuranire na kiama kia UDA 2022. Na njuge ona thaici ni ngirora noho ndirona tukurora tondu thaici ungirora uria andu mara defect ciama marorete ringi kiama kiria thaici gikire iguru na nikio kiama kia DCP kwina mbara tondu ona mutongoria wa kiama kia DCP no turaigua andu akiuga andu marenda maume ciama iria mari niguo moke preferred kiama na nikio kia DCP. Ni ngirora uteti tondu urora na njira nene muno, ni ndirahoya andu matikarore kiama muno, marore mundu kiumbe. Wamba uma he mundu kiumbe, wona mundu ucio ni akwagiriire, hau niho ndiraho tugucoka tukihe kiama. Tondu ni wega muno taru uria muno hutie Mount Kenya kiama kiu kia DCP uguo giukite nikio preferred. No tutiramena na ciama iria ingi ikire rungu ta kiama kia Jubilee na kiama kiria kingi, no andu aria mathurirwo Bwana Ikua acio nio turenda kumenya atiriri uguka ucagurwo ni wira uria warutire kana uguka ucagurwo ni undu wa popularity ya kiama. Tondu popularity ya kiama nayo ni irateithia andu njira magathura mundu uria utagireire na tugatuika agute miaka 5 twathurana. Yes. Thank you muno omurimi. Ndagitari Mike, ona tutanamba kurora utonga wa bururi, reke twambe tucoke hariwe ta muikia wa kura. Nyambe ngurute ngufia ya Dr. Mike, mutaramu wa utonga wa bururi. Nyambe ngucokie hari muikia wa kura. Yes. Twara ni turakora kwina constituencies kana kwina icigo cia ubunge, kwina wadi koretwo ikirutirwo wira wega. No mundu uyu tondu ari kirimaini kia Mount Kenya na ni tugire bathi ni atuhingicire kana ni maugire kana ni maugire bathi ni amuhingicire. Yes. Ni akwaga ukana heo tigiti tondu ari na kiama kia UDA na ni arutite wira tondu e kiama kia UDA no guku kurendwo ringi mundu wa kiama kia Jubilee kia Wiper kana hihi kia DCP. Guku guthia atia? Leo thengio muno Bwana Ikua ni ku welcome guku. Nie ta muikia wa kura gicokia kiuria kiu giaku. Uteti thiini wa bururi witu wa Kenya ni tuonete ufuataga bathi na andu ni makuagwo muno ni bathi ici cia iria twitaga ciama cia uteti na icio nicio ideterminaga no ukuheo kura tondu ni andu ingi muno examples twinacio andu manaheo kura ti ati ni moikaine na ni kuri wira moikaine manaruta no kiria gitumaga maheo kura icio ni bathi iria mundu ari. Riu ni undu woguo ri ta muikia wa kura ni no njuge mundu urutite wira no turore wira ni tondu ona korwo bathi no njega na ndiri na uru no riria twoka ground andu aikia kura kuri kiri ithue twa expectaga tukihe mundu kura ri ni kuri kiria agukorwo agitwikira hari manifesto iria atuheire kana ciiraniro iria atuheire icio nicio tubataire turore atiriri wira urutukite na muthemba uriku mundu uyu ri ahana atia na ikorwo wira ni murutiku ri mundu ucio tutibataire kumuthura nigetha ati tuthie bathi-ini fulani. Koguo nie ta muikia wa kura nie ngurora wira o ngithiaga o bathi iri important tondu uguo muheshimiwa wa taiti auga ni wega kurora tondu nayo bathi ni ikoragwo na policies na kiama kiria kina policies njega ni kumaanisha nginya mundu uyu wathurwo ri wira wake no uthie na mbere o uguo otho andu matikihananaga no wira ni turore wira mbere. Thank you. Thank you reke njoke hariwe na tuli hau habathi na njoke hau Dr. Mike arikiriria taino uga wega twarora Mount Kenya thai cikirimaini kiama kiria ringi kina uge munene ni kiama kia DCP no ni hego ka mundu urathuritwo miaka 5 kana miaka 10
atari na performance yarekite no ni ngira bathi-ini no tondu tukiugite riu bathi ikiri na bata makiria nigetha tutigagite tukionoria ina accountability gap ni tukuhota kuria mundu uyu ciuria haha ni twakwihokeire na ndu atukinyaniirie ni undu wa gukorwo ni ngira bathi ino. Thank you Ikua. Hari kindu nguga especially hau auga uhoro wa bathi na uhoro wa mundu na ngucokera ucio ndauga number 1 tubati twambe turore taiti ndihuthire ni ndu ndi muthure na ndikua andu akamakwa mukaro ni mahete ndathi kurio ni nyambaga kumonia farana ni ndamuthondekeire kindu kina ni ndamwikire. That is number 1. Number 2 oguo ndakwira njira iria turagera ni nguheana example 2022 ni twathurirwo na UDA. UDA twathurwo nayo ri hari uria tutwarite nginyagia haha na andu aingi ni moyo uria tutwaritwo. For now heana example yakwa Gĩcikiri election ni nguthi na kiama kia DCP kia Mugatheri Gathe wa Gachagua. Ndirathie DCP niki tondu kioneki kiria kiama giki kina kio ri kingiongererwo hinya ugi uria ndinaguo ri ririkana thirikari ti mundu umwe. Thirikari ikoragwo ri kindu kinene muno. So utunyitanite twanyitana tight acoke aheo atongoria ngiega ni tukuhota gutwarithia itura ritu haria ringi andu arithi ingiheana example Ikua Nyeri county ingithurwo DMCA mwega ri njoke ndeherwo MCA angi 29 ni oru ri gutire wira ingihota kuruta tondu andu aria turi nao bunge nio mahitukagia mawatho na ni nguga kaundu ga bata na ni ndikonete bunge itu ya Nyeri no wega muno nginya tugithurana tukarora no twathura kuri mundu uthuraga ona ndoi roro ya MCA ni iriku kuri mundu athura ona ndoi MP athiaga gwika atia wioka tondu ni igua kwina kiama kia DCP oka thura ariria na ke kate athurwo. So no wega urore ati ni njokagiria Ngai ngatho tondu ona ndaingira bunge ugi uria ngoragwo naguo no nyende guguthereria thomeire wira wa Bachelor of Commerce Finance na ngacoka ngeka CPA ngarikia ngakorwo ndi CPA K na ngaregister na ISPAC. Ugi ucio wa mathabu ndi naguo ri ndathie bunge ya Nyeri ri ndaneo committee ya finance ri ni ndimitongoragia uria yagireire tondu na andu aria mari executive ngima oversight ni ndiramenya niki ndireka koguo ndora ndiri tight. Number 2 ndi bathi iriku tondu akihota guthie bathi ejitirire ruwi na yajitirira ruwi gutire kindu ngithio ri mundu umwe koguo no wega turore wega no ko kiuga wega mundu gwitwo Mwai tuthio hau makinya o kahora tuga ni kahora na kahenya kanini hau taiti arikirie ni auga wega muno no wega ona tukimurora turore bathi no ni hari mundu hihi hindi ya nomination ni ahotwo na tondu ahotwo Mwai mundu ucio niwe hihi manifesto yake muraiguithanitie nayo kuria ground mundu ucio nake ageka atia arugama na independent Wanjiku ni akamurora na murora hihi tondu ni agituika niwe wacagurwo independent na ni kurai na uge wa kiama ni ukorwo ena say thiini wa bunge ria acagurwo either bunge ya county kana National Assembly. Thank you muno Ikua. Ngicokia kiuria kiu nyambe ngurehe uhoro wa woteti wa thaici uria urathi na mbere. Twikura ground ri ni turathikiriria andu aria thaici maroka na makendia manifesto ciao no kona preferred candidate uria ungienda agutongorie. No naguo ningi no tuke mwena ungi wa kiama defection ire ireko thaici ri no ukore hihi mweri-ini ucio wetatu kana wena ringi preferred candidate waku uria wari kuo kana wandu uria andu monete no atongorie na njira iria yagiriire age kuria tigiti ucio wa DCP ringi kana kiama kiria kingi angikorwo nakio ate nomination. No we ringi arugame na independent watha ici ni kuritu muno urugame na kiama kia independent na wone giti no thuru yani no naguo ngienda gucokia handu hangiri tuthie kuria kundu kuretagwo Rukarau. Ni ndarora kuria Rukarau ni iracenjirie bururi witu muno ni ratwira ati no tutue matua tutekurora ona kiama kana tutekurora mundu kiumbe uria ringi akihuthite no huthu wake no ni ena quality cia gukorwo agitongoria. Nie ndina witikio ucio ati ona hihi no kugie ringi tondu ti uria ugathi hingo nomination ringi nomination ciikwo na njira iria itagiriire ringi mundu akiheo tigiti
kana ehotane na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Niĩ ndĩna wĩtĩkio andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũgakorwo endetie manifesto yake wega na akaiguithia Wanjikũ wega atĩ no amũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na akendwo, niĩ ndĩna wĩtĩkio no athurwo na kĩama kĩa independent. No naho rĩ, kĩũria kĩrĩa tũngĩcoka tũrie nĩ rĩrĩ, ũngĩthurwo na kĩama kĩa independent ũthiĩ mbunge hihi wĩta MCA rĩ, no ũhote kũhingĩria mũingĩ kĩrĩa wamerĩire. Hau naho rĩ, ithuĩ tũgĩteta rĩ, nĩ tũrageria kwaranĩria na arĩa tũrakorwo tũgĩteta nao, tũiguithanie na njĩra ĩmwe atĩrĩrĩ, kana no ũthurwo na kĩama kĩa independent rĩ, ũthurĩtwo ũrũgamĩrĩre wondi ĩrĩa wathurwo kana constituency. No hinya mũno rĩ constituency, twarie ũhoro wa wondi ĩrĩa wathurwo. Nĩ ũbatiĩ ona ũthurĩtwo rĩngĩ kũmũhiana na kĩama kĩa independent, nĩ ũbatiĩ wathi kũrĩa wĩyarĩrĩrie, tondũ andũ nĩ monanirie nĩwe marenda ũmatongorie, ti kĩama mendaga kĩmatongorie. Koguo na waingĩra kũrĩa rĩ, ũgũcaidi na kĩama kĩrĩa rĩngĩ gĩkĩrĩ na thirikari, ũingĩre kũrĩ mũndũ wa independent na mũteithanie nao. Nĩ wageria Taiti nĩ gũtwĩra hau hathiaga atĩa, tondũ akĩrĩ kũrĩa mbunge na rĩngĩ matikĩagĩte mũndũ wa independent. Reke tũke harĩ we Mike. Twarora gĩkĩ ti gĩthurano kĩa mbere, na maita maingĩ ithurano nyingĩ tũroraga manifesto ĩrĩa mũndũ akĩrĩ nayo ĩrĩa aigĩrĩire metha-inĩ, agĩtwĩra maya nĩmo maũndũ marĩa ngeka na marĩa tanyĩte gwĩka, na maingĩ magĩkoragwo me ma gũtwarithia bũrũri na mbere. No twarora ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩka, kũrĩa mbunge wathiĩ ũkaigua motion ingĩ nĩ ihĩtũkire tondũ andũ mararũmĩrĩra kĩama no ti manifesto ya mũndũ. Bũrũri ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrĩka gĩkĩro kĩhana atĩa gwakinya nĩ ũtonga wa bũrũri, gwakinya nĩ delivery services? Okay, rĩu ũkĩrora nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora kuma harĩ ũtonga wa bũrũri from an economics point of view, mabũrũri, reke ngwambĩrĩrie na gũkũheka background kidogo, mabũrũri mafĩraga because of two things. One, nĩ leadership ĩrĩa ĩrĩ kuo, tondũ in economics tugaga atĩrĩrĩ, the leadership ya bũrũri nĩyo ĩdeterminaga mwathanĩre na nginya ũtonga ũrĩa ũgũtuĩka consolidated thĩinĩ wa bũrũri ũcio. So the tone of the leadership ĩyo nĩyo ĩdeterminaga ũrĩa andũ magũthiĩ na mbere kana magũcoka na thutha. A good example, nĩ ũkũririkana mĩaka mĩhetũku nĩ tweragwo atĩ ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrĩte na negative 2%. No hĩndĩ ĩyo andũ tondũ matiarĩ na ũmenyo rĩ, no rohi mahũraga makauga atĩrĩrĩ, bũrũri no ũrakũra. No the idea is, rĩrĩa werwo ũguo in an economics perspective, nĩ kuuga bũrũri nĩ ũcokete na thutha. Na ithuĩ twerwo bũrũri nĩ ũkũrĩte na negative 2%. Aya, koguo leadership nĩ determinaga. Ũndũ ũngĩ kwenda kuga nĩgetha njokie kĩũria kĩu nĩ rĩrĩ, atĩ rĩrĩa turauga ũhoro wa ũtonga wa bũrũri na politics, nĩ kuga economics na politics. Tugaga ici cierĩ rĩ, these two, economics and politics, nĩ either they are cousins or brothers. Cititiganaga. They are not extended, yani ti andũ a kũraihu kuma hau ũguo, cititiganaga, ciohanĩtio hamwe na thakame. Nĩ tondũ rĩrĩa politics ya bũrũri ĩrathiĩ wega, nginya uchumi, ũtonga wa bũrũri nĩ ũkũraga na njĩra nene mũno. Noguo wenzangu marauga haha nĩ atĩ he policies cingĩoyo nĩ ateti, tondũ nĩo makoragwo na decision making thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu tũkĩrora thĩinĩ wa Kenya, for example, ndĩraroraga the recent statistics, he kĩndũ one parameter twĩtaga GDP. Ũgakora kuma hĩndĩ ĩrĩa in the last like 6 years ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ ikidifana kunene muno. It is still rotating kĩndũ around 4.6. Wacoka warora ũhoro wa kĩndũ twĩtaga trade deficit, nĩ kuga indo iria ciothe tũragũra kuma nanja, imports, na iria ithuĩ tũrahota kwendia nanja, macani, kahũa, indo ta icio, ũgakora hena ũtiganu mũnene mũno. Na rĩrĩa manifesto kana policies cia bũrũri itarĩ gũ-support ũhoro ta wa manufacturing, nĩ kũmaanisha nginya mũrĩmi akũria kahũa kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ, macani kũrĩa Murang'a na kũrĩa kũngĩ,
andu maritwaraga macani me mahuti guthii go processirwo indo nyingi makiria na packaging na kuunja ugakora manufacturing ya indo ta icio na indo nyingi iria tura process go bururi-ini ri cira process na kuria nja na cia process na nja ciukaga na value nene muno koguo wira maanisha atia indo iria ithu turatuma cina urendia ringi ciringi 10 o kiria watuma kiracokio kiri ciringi 200 na in the last 1 year deficit yo ne widenete by almost 17% thini wa Kenya koguo warora parameters icio ri iyo ni kwiraga also the tone of leadership na niki focus niki thaici tondu kuria turathie uru ni tufataire as leadership ku focus mwena ucio nigetha gucokia maundu matigakiore mothe koguo ukorota leadership ona twathie ciama na tuthie individual uri uri korwo haria ni aramata muno uri uri tongoria ni uramata makiria it matters a lot tondu dauga leadership nio determinaga nginya utonga wa bururi ugufuro na muthemba uriku ta riu kwi hindi ni njiguaga andu aingi makiuga gwiciria ithuothe ni tuonaga a good example hindi ya Kibaki when Kibaki oyaga wathani wa bururi wa Kenya uchumi wari thi na njira nene muno hindi ni ndirikanaga nirio ndekaga degree yakwa ya mbere ya economics na statistics kuria university ni ya Egerton na hindi yo nirio nginya twambagiriria twonire uhoro wa the National Economic and Social Council aria ma advisaga nginya guka na Vision 2030 na uria yambiriirie ku implementwo hindi yo nirio tuona highways tutari tuona Thika super highway cigioka nginya niguririkana atongoria bururi ya East Africa kwi hindi mokire thiini wa bururi wa Kenya kwionera na ku benchmark uria barabara eno irekatia irakwo koguo twarora uria nginya biashara ciambiriria kwandanduka kuma hindi iyo bururi wa Kenya ungi compare before Kibaki na after Kibaki ni kuri na gukura kunene muno kuonekire within 10 years ni undu wake utongoria nake ni auheire kipaumbele ta riu ni dikanaga hindi iyo ithuĩ ta economist ni twaceragirwo ni andu aya atongoria a National Economic and Social Council aria mari the advisory committee ya president ni mokaga ma universities na ni matagetaga ku request andu meke economics na economics ni ma employagwo ndiririkana the exact number no thirikari ni employaga economists a certain number in the country nigetha mahote gwika atia go support ginya policies cia bururi na iria go support different sectors no riu ungirora kuma hindi iyo we na gukinya haria tukinyite no turakura no tutirakura na gatina karia twakuraga nako thank you muno taiti tatu iria tiriri riria we warugama na riria wanarugama wanakorwo na manifesto yaku yes na ni kuri na manifesto ya kiama maundu maya meri kumanyitithania uhingia ya kiama na uhingia yaku to maita maingĩ riria turauga kwina kiama fulani ni gikoragwo na manifesto yakio na we ta individual ni ukoragwo na manifesto yaku kumanjici cieri hatari imwe kurira na uteguthie mugaru na kiama guikaraga ati hari mundu uri uthuritwo githuro-ini kiu manifesto ni kindu gia bata muno na toguo auga na nie ngurugama ona kindu kiu everything starts with an individual then tugoka kiama-ini then tugathi maundu maria mangi ninguheana example huthu kuringana na ndagitari hari handu a mention uhoro wa the former president Mwai Kibaki the late if we remember that was early 2007 mwaka wa 2007 ri Kibaki Kenya nirio yaingirire handu hari haritu muno tondu nirio twageire post election violence twageire niki ti tondu Kibaki ari muru no ni tondu Kibaki ni agite namba cia kuigana cia kumutetera ahote guthi na kioneki giki ari na kio na mbere na if ogia notire miaka eno acoka guka kuingira kuma 2018 guthi na mbere ni ahotire gwika maundu maingi muno na nikio nginya umuthi na ndiwe ni nginya ri tugutura tumenyaga Kenya ni yari na president wari mwega wetagwo Kibaki Kenya ni yari na president watu twarire handu no maundu maya mothe ongiririkana ya forcirwo tuke twi Kenya mwetagwo nuthu mugate niguo kugie na andu aingi ma joini tondu ikua cira wothe uthondekagirwo bunge
na koguo niĩ ndĩ taiti rĩrĩa ndathiĩ kũrũgama nĩ ndĩ manifesto yakwa na njukaga ngarorithania na kĩama kĩrĩa nakĩo ndĩ nakĩo kĩna manifesto yakĩo tũgeka ũguo auga kĩndũ gĩtagwo merging maji niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ kĩrĩa tũkoragwo tũrongoreirie kana target itũ nĩ kuona Wanjikũ witũ agĩkũra na njĩtĩkĩtie kĩama gĩothe kĩna manifesto njega na niĩ kĩngĩkorwo gĩtirandiru na Wanjikũ ũrĩa ũrĩ ground mũtumia ũrĩa ũrĩ harĩa Kamakwa mũkaro mwanake ũrĩa ũrendia thuiti harĩa stage ya Kamakwa acio nĩo ndĩrarora angĩkorwo nĩ ndĩrarora kĩrĩa marabatara rĩ na manifesto yakwa nĩ marongoreirie rĩ njuke ndore kĩama-inĩ gĩkĩ ndĩrathiĩ nakĩo target yayo no ĩrĩa rĩ ndĩreciria kĩama kĩu nĩ gĩkũhota gũthiĩ na mbere na no nginya ũgĩetha kiugo kĩu auga ngĩigĩrĩra manifesto yakwa haha na njigĩrĩre ya kĩama haha ndĩcimanji nĩ ibati kũingĩrana no ingĩhana maguta na maĩ nĩ ibati kũmenya hena gathĩna na kĩu nĩkĩo niĩ tataiti nĩ ndoraga mũno ũgathabarĩ gaka ndagera rĩ nĩ gaikaire wega gacĩra gaka ndagera rĩ nĩ gagũthikĩrĩria Wanjikũ kana nĩ gagũthi kũhinyĩrĩria Wanjikũ tondũ angĩkorwo niĩ wandwara njĩra ya thiĩ atĩ we wĩtongie tũtige Wanjikũ akĩrĩa thĩna kau gacĩra ndigeraga no ũngĩkorwo wanjĩra Wanjikũ wa Kamakwa nĩ araikara wega nĩ akuona bara nĩ akuona maĩ nĩ akuona kĩrĩa kĩngĩ hau tũkĩrĩ hamwe manifesto ici nĩ tũcionaga rĩrĩa twakinya ground makĩria tuonaga manifesto ya kĩama nĩ ta gwetha rĩrĩa retha arũmĩrĩri no gwakinya nĩ kũrutithio wĩra nĩ rĩ kwĩrutaga nĩ yaku kana nĩ ya kĩama ũrĩa twĩkaga ngũheana example yakwa thaa ici twaingĩra na nĩkĩo ndakwĩra tuoka kĩama sana wĩra wakĩo gĩkoragwo na policy na policy yakĩo nĩ gũka tũnyitithanie actually ti maũndũ mothe ngoragwo njũĩ na niĩ njugaga kĩmenyi wa maũndũ mothe gũtirĩ handũ athiaga na niĩ ndĩrĩ andũ arĩa makoragwo atĩ ikua no njuke nyone wĩna vision ya kĩndũ fulani na hiũke mũno njĩke kĩndũ gĩtagwo implementation because at the end of the day kĩrĩa tũroraga nĩ wa implement atĩa kana kaũndũ gaka gũtwĩraga rĩ nĩ karuta wĩra na nĩkĩo ndauga manifesto ici cierĩ cikoragwo irĩ cia bata manifesto ici kĩrĩa ciĩkaga rĩ like ingĩheana example nani niĩ ndakwĩra ndĩ mũthure niĩ nĩ thiaga ngathikĩrĩria mũndũ ũrĩa rĩ nĩkĩendaga sana na ndũkanaire njĩraga andũ nginya mũgũrũki ũrĩa ũthiaga bara harĩ o kaũndũ angĩkwĩra gũteithia na gateithia itũra rĩaku na gagũkwamũre handũ so nĩ nyendete ũgĩthondeka nginya manifesto gũthikĩrĩria andũ manifesto ĩrĩa yakwa ĩkorwo ti taiti wiki tondũ taiti rĩrĩa ndĩ haha rĩ ndikĩrũgamĩrĩire andũ 20 kĩndũ Kamakwa mũkaro koguo kaũndũ kau nĩ gabata mũno atĩ ona manifesto ĩrĩa ndĩraka yumĩte Kamakwa ĩkarehwo na ndarehe ĩrĩa yumĩte Kamakwa tũthi tũnyitithanie ĩrĩa yumĩte Nyandarua ĩrĩa yumĩte Laikipia ĩrĩa yumĩte Kisumu twacinyitithanie ciothe rĩ nĩ tũgũkorwo na manifesto ĩmwe rĩu ya kĩama gĩothe ĩgũkorwo ĩrĩ strong kabisa ya kũrani bũrũri witũ tũthiĩte wega na ndĩramenya mũiroreri no arathia aitwamũkagĩra na ũgũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ciaku reke tũthiĩ kwĩ Mwai rĩrĩa tũraria ũhoro wa manifesto ici maita maingĩ manifesto nĩ irutithĩtio wĩra kwanyu na kũrĩa kũngĩ ũkĩrora matũũra-inĩ na hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wacio nĩ irafavor kĩama mũndũ akariganĩrwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire athiĩ tondũ eka ũndũ nĩ ekuoneka ta arathiĩ mũgarũ na ũgĩcihe percent ũngĩruga cirutithĩtio makĩria ya thirikari ĩno tũrĩ kuma 2022 ũngiuga irutithĩtio wĩra kiwango kĩigana atĩa tukiaria ũhoro wa manifesto nĩ ngwenda nyambe tondũ nĩ gĩkĩingĩrĩte ũteti-inĩ njĩre mũndũ wothe ũrathiĩ na kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na wĩvu ĩno ta rĩngĩ ya ũteti ũkĩendia manifesto yaku tiga gwĩkĩra manifesto ũkamenya ndũkahota kũhingia ĩwĩranĩre maũndũ maingĩ ũramenya ndũkahota kũhingia o ta kĩũria kĩu wanjũria gĩa thirikari ĩno ĩrathana thaa ici ũngĩrora manifesto ya UDA ĩrĩa yarugũririo percentage ĩrĩa ĩrutĩte wĩra ndĩkinyĩte 50% tondũ ũkoraga ona thaa ici gwa kahinda gaka mũndũ arũgama rĩngĩ okorwo nĩ gũgĩũka kaunti fulani ararugũria kĩndũ arugũrĩtie manifesto yake ya 2022 koguo nĩ kuonania magĩthondeka manifesto yathondekirwo manifesto nene ya gũkenia mũingĩ no ti manifesto ĩrĩa ĩkũrutithio wĩra na ĩkinyanĩre njuke harĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa wakĩendia manifesto yake nĩ ũbatiĩ ona kĩama kĩngĩaga kũhingia manifesto yakĩo we wĩta mũndũ kĩũmbe tondũ ndũngĩgĩthurwo atĩ uge ũrenda ũthurwo mĩaka 5 weherere koguo nĩ ũrenda itha ũthiĩ hau hangĩ kana ũgĩcoke gĩtĩ kĩu ũrĩ
nĩ ũbatiĩ ũrutithie manifesto yaku wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ũgĩcoka kwarĩria mũingĩ rĩngĩ kana community ĩrĩa ũratongoria ĩkorwo atĩ ona kana kĩama gĩtiahingirie kana thirikari ĩrĩa ĩrathana ndĩahingirie ũrĩa yeranĩire rĩ, we wĩta mũndũ kĩũmbe nĩ ũhingĩirie community ĩrĩa ũratongoria na ndũngĩkorwo na ũritũ wa kwendia manifesto ĩngĩ nĩguo ũcagũrwo rĩngĩ. Yes. Wakorwo gĩcokia wega. Ndagĩtarĩ. Yes. Tũrĩ o hau he manifesto tondũ nĩ tũgũgĩkorwo tũkiuma ho ihinda rĩtarĩ kũraya. Kwĩna manifesto nyingĩ mũno cibĩrĩte ndagĩka ĩno na tũkĩrora nĩ mĩaka ĩna rĩu tũrathiĩ kũrĩkia kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. No nĩ kũrĩ ambunge, nĩ kũrĩ MCA marutĩte wĩra biũ. No nĩ kũrĩ kũngĩ gũtarĩ. Haha tukambire manifesto ya mũndũ kĩũmbe kana manifesto ya kĩama to kĩama nĩ gĩokire gĩkiuga ithuĩ twĩta kĩama gĩkĩ nĩ tũkahingia 1 2 3. Okay. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na njuge thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri na politics manifesto nĩ kĩndũ kĩa bata tondũ ĩyo nĩyo indicate ĩrĩa ĩheaga Wanjikũ confidence atĩ mũndũ ũrĩa tũrathũrima nigetha ahote kuoya utongoria witu ucio sawa kana ndari sawa tondu no nginya ambia tuonie maundu maria arenda gwika uria we aratanya gwika kuringana twakimuthura nigetha at the end of the day tukahota guthurima haria mwisho-ini. Riu ngiuga uguo ri kuringana na uria ngoretwo ngiona bururi witu githii na mbere manifesto ya kiama iyo sana sana ni ukoraga niyo determinaga kuma haria national government the president iyo niwe uthurimago sana sana nayo no woka ite-inĩ ici ingĩ o mundu ni athurimagwo kuringana na nginya maundu maria atariirie tondu ngwiciria heshimiwa no magitwire sana sana ona mundu agioka na manifesto na uguo mheshimiwa kama uauga ni ati to nginya wambaga kurora area yaku ri we ungi cascade manifesto ya kiama ri ona ringi before nginya ya kiama ikinye we ta mundu ni ukoragwo na yaku andu aria urenda maguthure your constituents urenda kumekira atia ni matanya mariku uthiwa na mbere ri urenda kuoya makinya mariku nigetha mahote onao kuona ni matuika incorporated hariki utongoria waku koguo ni nguga the national manifesto riu tuge ya kiama kiria ki wathani-ini sana sana iyo thurimagwo hari mutongoria wa bururi na ringi deputy wake no riu tugiuka tuikurukite uguo o governor okoni county MCA MP ni kuri maundu maria makoragwo nao matariirie maria mangienda gwika atia gwika riu haria maundu maya meri maingiranagira ni atiriri na haha niho determinant ya utonga we no ukorwo ta ringi MCA utanyite kwi maundu gwika kana MP no riu besha nacio ciakinya ni flow yacio kuma haria iguru cigakorwo na kaundu fulani gatithio ukona itira flow wega ni twanona thini wa bururi uyu wa Kenya ati flow ya besha nigetha ikuhotithie gwika uria wiranĩire gwika hagakorwo na gatithio fulani tukona governors ginya makiuga ni twa shut down counties twanona maita ta meri uguo ati ni ma shut down any service in the counties hindio mareka uguo ni makorwo makiririkana manifesto yao ni merire muingi maya ni mutugeka na thirikari nene hahera hutania nigetha ma shut down counties gwiciria o mundu ni akoragwo akiririkana no haria andu ona makiranira ati ni tukamutwara nginya iguru will take you to the moon na ni maramenya hau nao matingikinya ni the determinant ni riri besha cikaflow ate nigetha kuhotithia project iria we utanyite thiini wa manifesto yaku gwika eko gutire na besha igukorwo igiflow ri nginya ria we wiraneire ndingihotekeka tondu gutire mundu wiganitie ati ni akuhota gwikira na besha ciake koguo turenda kuma haria ari national kiti ni maririkanaga no riu hena determinants ingi cimagiragiriria gwika atia gukinyaniria ni ngatho muno ngwenda twambe tuthi kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria mwandiki witu wa mohoro ugwitwo Wacuka wa Kiari aranirie na atongoria maiganona na makiria ria marorota uhoro ukigimainie na kindu gitagwo nomination aria marauga na makiorota utongoria wa kiama kia DCP
makauga makaheana nomination na njira ina uigiriki. Reke twambe tuigue kiria githiete na mbere mwena ucio. O uria matuko marathie matirukite noguo uteti urathie wakiriirie na muno ahitahitaniri a iturwa ngurani makiyarira na ciama cia kiuteti iria marauha muingi gukamathura rungu wacio. Mimi 2027 nakuwa nawania kiti ya MCA hapa Olkeri Ward, na nimesikia hao wengine wanasema mambo ya wao kivyao, si ndio? Lakini mimi nitakuja. Chama ni gani? Chama ni DCP. Chama cha DCP round hii tumeamua tupatie mama, mnipatie kazi nifanye na mheshimiwa Ngogoyo. Nimekuwa nikimsupport sana na wote wameishi nikiwa support, kwa hivyo round hii nimesema nijitafutie kazi. Ama ni aje? Wardine ya Olkeri gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ugukinyiria riu ahitahitaniri a giturwa kia MCA na tigiti wa kiama kia DCP mari makiria wa 10 na o mwaria thutha wa uria ungi maroria muingi gukamathura ithurano-ini cia wamurani iria iraririirio mwaka-ini ukite. Wakati wa nomination za DCP sijui mnajua mimi ni mchapakazi, simuelewa kazi yangu yako ni sawa, tumalize shughuli tupatie Ngogoyo kazi nyingine ngumu ya kufanya kazi ya MCA na ya MP. Ndio maana mimi niko hapo ili nifanye ya MCA na yafanye gani. Ukienda pale kwa DCP una nominate Kaigwa Jonjo, kijana yeye anajua kufanya nini, anajua kufanya kazi, si ndio? Mimi naomba 2027 mwezi wa 3 tutokea kabisa katika nomination za DCP, mnipea kura yenu ya DCP, nikuwe kurapea wa DCP ili tuweze kusaidiana na Ngogoyo, si ndio? Hihi gugacoka guthii atia? Kiama kia DCP ni kirongoreirie gukahe muteti kiumbe tigiti wa kiama giki hatari ithurano cia wamurani. Onesmus Ngogoyo ni mubunge wa Kajiado ya Rugongo na muthiriti wa hakuhi wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua. Mama nafasi ya MCA kwa DCP, sikuwe na wasiwasi, hawa wananchi ndio wataamua. Mimi kama Ngogoyo nitapatia kila mtu aende kwa nomine na itakuwa free and fair, mudure mugacagura niwe tukaruta wira nake. Au ni sawa sawa? Tatu ni mundu akorano wake magito giake ni kwenda mundu utukunyanira kana tiguo nigetha twanjia kure iguru tugakinyia ginathi handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Ngatho Wacuka wa Kiarie angĩhoka nĩ twakigua uria aikari acio na atongoria kuma Kajiado marakiuga. Na tucoke hau mheshimiwa Ngogoyo arikiria mheshimiwa Taiti ati tugathura kuma kuria Rugongo nginya kuria Kianda. Niho turoria inake mundu uria hihi uraumire kiama kingi na ti performer ndanakorwo akiruta wira no ni arokire na arakingira huthirio kiama kiu uguo Ngogoyo uga kia DCP na ndanakorwo akiruta wira wakio gacirwo atia. Haha turoka ni handu ha kiama na hari mundu wekira haha ndanaruta wira kana araumire kiama kingi ni oka DCP. Haha niho turauga na niguo Ngogoyo auga mweri wa gatatu nitugakorwo na nomination. Aikaria itura riu, aikaria constituency yo, aikaria ward yo, aikaria county yo, mena jukumu nene muno. Na haha niho ingienda kuga nominations ni cia bata muno. Andu aitu tutigage kurora o muthenya wa githurano kiria kinene kia August. Nomination ni ya bata tondu haha niho uthuraga mutongoria uria mwega, mutongoria uria riu gucoka athie athurwo mweri wa kanana agutwika ni atwarithia itura riake na mbere, bururi wake na mbere, county yake na mbere, na niho ndauga angiko uyu ndararutite wira tucemanie nomination ni tuthi tucenjie mundu ucio ni tuthi turore angiko uyu mundu ni ararutite wira andu othe. Na nindakena no aigua kuria Kajiado mauga ndaigua nginya giti kia MCA mehaũranĩri 10. Let's welcome them tondu ni no ndimacuwe ati kiama kia DCP na ni turonire oro karauti kwirwo tukwirwo nominations ciari free and fair. Ndirakenaga ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua nginya ni atwiraga nginya arata ake ari hakuhi muno ondu tuiguaine nake muno nditaiti ndathi kumuria njiraga uthika makwa uiguane na atumia uiguane na anake mangiga guthura nomination ri ni ukaingira so ngikundi na kioneki kiega ikua
na nä njå nä njä tä kä tie nä ndutä ire andå akamakwa wä ra biå tondå nä guo njä tä kä tie niä ndä rera arä a tå rahå ranä ra tondå onani ndä na andå tå rahå ranä ra nao nä moke me karibu kä ama-inä kä a DCP tå ke tå cagå rwo å mwe å rä a å karirå kia bendera ya MCA tå gä thiä harä a gä thurano-inä kä nene ithuothe twendia manifesto rä no niä ngä nato niä ndä rendia manifesto na nyendie kä rä a njä kä te na waya moke mauge å rä a mangä ka tå ke tå nyitane tuone harä a tå gå twara bå rå ri witå na mbere koguo haha nä ho ndä renda gwä kä ra å rä a å tarutä te wä ra angä ndararutä te wä ra na aroka kwä hocia na DCP rä tå tigakä må rutä ra nomination angä nä arutä te wä ra tå tigakä må he nomination twamå he nomination nä ndagä na DCP nginya må ico kana hau ti hega ndona mundu gwitwo Recho John aratirira kuma kuria Eldoret county-ini ya Uasin Gishu Mwai Recho arauga riria tuga tuthi uguo ni kwiyenda guthina njira iriku ya gucagura thuti tuthiete kiama kimwe tutekwamba kuga andu a kiama kiria kingi hihi ni arutite wira kana ndarutite riria tuga tu ni thuti ni kwiyenda ku ni kwiyenda ngioka hau mwecimiwa arari uhoro waho thini wa nomination na nikio ukoragwo na nomination tondu ngigiri mundu kuma either mundu performete kana uta performete ndungimugiria kuma kiama kiria ri oke gikitaru kiama kia DCP kwa muhiano na nikio tugeka nomination niguo hau no tuhimize mundu uria muikia wa kura agathurima mundu wega piu na njira ria yagirire oko hihi ni mundu urathuritwo na ni aroka ningi gwetha giti kiu ringi amuthurime arore wira uria arutite kiria eranire kana ni ahingitie oko ni ahingitie mundu ucio na chance cia gucoka wira-ini ucio oko ndahingitie ri ndarugamite ika kwina andu angi gatagati-ini kao hihi mundu wari kuo tene kana mundu mweru urokire kurugama giti kiriku riu hau no guthurima mundu umuigire ratiri-ini umuthurime wega wona niwe wagirire ri gito kumuhe wakimuhe kura yaku na kimuhitukie na nomination na ithui twina munyaka muno kuria Nyandarua twinikuo mutongoria secretary general aumite na twendera ri uteti-ini ucio wa Olkarau no nyende kwira ari othe mara mekihitahitano-ini na kiama kia DCP ithui ni twereirwo ati ona ungikorwo wi very close ona mutongoria wa kiama kia DCP gutiri mundu ukaheo tigiti direct kiria gigekwo ni nomination hau na hori niho turacoka kiuria kiu kiorio gutire mundu tugacagura tuge ati ni thuti tuharurukie muingi niguo ugatua matua kuringana na uria mundu oka endia manifesto yake na ringi maundu maria arekite agicokio giti kiu koguo hatie mundu undu tugekwo na kipendereo ni tondu already ni twiritwo ona ni ndi murata wa secretary general ni cera ndirendia tha ici manifesto yakwa ndirathie ona kuria ndirathie nginya maguru ngathi ngiendagiria andu manifesto niguo ndimaiguithie uria ingihota gwika makiria ma uria gwikitwo niguo ngona tigiti wa nomination ne ngatho muno ndagitari ni turore kindu gitagwo mbeca na kiama na maita maingi wana korwo kiigua uyu niwe wakiigirira kibeti niwe wina kindu ringi akorwo agithie na ticket ya nomination hihi undu ucio naguo uka affect atia na makiria utongoria na ciama-ini thegio bwana ikua thile turathie kahinda-ini goteti mucashu ta haha turathie ha 2027 ni undu wa ithurano mbeca ni cenjanagia moko unfortunately thiini wa bururi witu ni no korwo ona ndire ndaingira kiama giothe either UDA DCP Jubilee icio ciothe PLP iria ciothe irikuo no riu twathie haria ha nomination tondu kiama ni kironeka nikio kiena igweta ha niho tuonaga ciama iria ciena igweta mbeca cigicenjania moko makiria ukore nie ona itari ndarutira andu wira na tondu ni ndiramenya andu guku metikitie ni thuti ati bora tu ona ukorwo tutikoe ukorwo we wa kiama X kana B kana whatever ati we ni wo guthurwo ukore ni ndaigirira mbeca kuri mutongoria wa kiama kana kuri leadership ya kiama ni tuonaga maundu macio ni mekikaga tondu tiria mbere tuonaga nginya macira magithii goti-ini no hau niho twabataire kwambĩrĩria guthurima kiama kiria kiratutongoria ri kihana atia tondu riria
atongoria maga kindu gitagwo accountability na transparency. Ndenda nguririkania atiriri mabũrũri ona maria mothe manakũra qualities ta cia accountability, transparency, integrity mau nĩ maũndũ mekagĩrĩrwo hinya mũno ati utari na icio ona kĩama kĩrĩa tũrathura ũguo noguo kĩra reflect ũtongoria ũrĩa gĩgakorwo gĩgĩkatia gĩgĩthiĩ na mbere naguo in case tumahe kura. Koguo haha no njũrie ehana ta advice aikia akura wenzangu, kila mtu o mũndũ arore na arĩa me ciama-inĩ na inyuĩ mũkorwo mwĩ accountable, transparent, aikoro mũrenda tũgamuhe ũtongoria. Oko mũtigakorwo mũrĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩno ya nomination. Kau nĩ kabiro ka mbere. Gwĩciria Mheshimiwa Mwai nĩ auga kaũndũ ati nĩ arathi magũrũ na nĩ mereirwo ũrĩa mereirwo kĩama-inĩ kĩao. Ũguo nĩguo tũrenda ati no gũkorwo na free and fair nominations nigetha arĩa raia mona ũyũ nĩwe tukwenda gũthiĩ na mbere nake ni sawa. Na ningĩ tugacoka tukona atirĩrĩ o mbeca igĩcenjanagia moko rĩ kũrĩ ningĩ rĩngĩ waigĩrĩire akaga guthurwo no ya nomination nake akauga riu ni a defect kĩama-inĩ oku kwa na twira Nyandarua nturonaga maundu mau magithie na mbere kuria orokarau akauma kĩama nake akauga ni athie kĩama kĩngĩ kana nĩ ngira ni athie independent. Koguo na nĩ ndĩraririkana ta gĩthurano gĩa 2022 the number ya independent candidates yari nene na njĩra nene mũno nĩ tondũ andũ kwaga kũiganĩra. Koguo ni ngĩrĩkia point ĩyo no njuge accountability, integrity na transparency gukorwo kuri the minimum virtues ona ithuĩ aikia akura tũngĩrora nigetha tuigĩrĩre ndama itũ kuri kĩama fulani kana kuri mũndũ fulani. Thank you. Nĩ wega mũno ndirenda twambe tuikiri no twacokereire tũgũkahe mũndũ gwĩtwo Taitmena Mwai nigetha matwĩre hau ha manufacture na ohagathi atia na hihi rĩrĩa mũndũ toguo ahutia ũhoro wa Nyandarua tuonire andũ makiuga niĩ nĩ ndanahũthĩra mbeca nyingĩ ndĩrahũthĩrĩte kĩama-inĩ na nĩ ndaikio nja kũu gũthi kĩama kĩngĩ kũngĩgakinya maũndũ ta maya maka affect ciama atia no thii wa na mbere no nĩ thutha wa twacokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Muregakirwo darega kehetwo dotiga gothiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauge Malindi yagairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na oho heo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Rwaka, your health our mission. Ngatho mwirori wĩ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ o tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ĩgĩmainie
na uteti wa ciama. Ndirona andu no mathiete na mbere gutwandikira. Ndirona Karedio Anyina Amenja arakiuga ekuria witeithie wa Roy Cyrus akiuga mitambo-ini. Honorable Patrick Dinoa, Rose Gary na Kamau wa Mwangi kuma kuria Mau Narok, na no gukorwo ngirora ciuria cianyu iria turathie nacio na mbere. Indi tutanamba gugithie ciuria-ini icio, no wega twambe tuthikiririe uge wa muikari wa kuria kaunti ya Nyandarua, uge wake wigimainie na uteti wa ciama. Wa ciama no horo woteti kana utongoria maundu maya ni ta matihanaine ni tondu ni turi kinya handu tuthure mundu ni tondu wa kiama no ni turemwo ni guthura mutongoria. Oguo ingiuga ciama ona ingigituika no cio igugituma andu magithie kuria bunge, no wega no makiria muno haria tungienda turorere atongoria ni haria thiini wa nominations. Twahota gukorwo ni twate mundu thiini wa nomination wa kiama kiria turenda na akorwo niwe mutongoria uria wagiriire, no ni tondu wa uhuthiki wa mbeca na mahaki maingi twakora ni twathura mutongoria uria utagiriire. Undu ucio ndingiuga ati kiama ni kiuru, no ni tukwenda tumenyerere muno na tumenye ati ciama iria iroka tugerie muno gwiciria ni kiama kiriku gigituteithia na ni kiama kiriku gigukorwo na uigiriki na ni kiama kiriku gigutuhe atongoria aria magiriire. Undu ucio ungi no nyende kuga raia nirekwo ithurire mutongoria uria irenda, regardless no kiama kiriku kana ni kiriku, tondu ni turona ona thirikari hau ikinyite ni tondu wa twarorire kiama no tutiarorire atongoria. Nĩ ngatho ũcio kĩrĩ woni wa aikari akaunti ya Nyandarua. Ndirona mũndũ gwĩtwo Njari Bemba arakiuga ya mĩtambo-inĩ na akĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno. Dr. Mike arakiuga nĩ wanakĩmũrũgamĩrĩra tũmaũndũ tũigana ũna. Mheshimiwa Taiti ndakĩrwo andũ a Nyeri nĩmakwendete na ngĩgeithie Mheshimiwa Mwai. Tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ tuma hau ha kĩndũ gĩtagwo manufacture na tukwamba kumurika uguo tuga kuria kaunti-ini ya Nyandarua na mwena wa Olkarau. Hindi ya nomination nituonire andu umeherire makiuga ni twathama kiama giki kana kiria kingi, angi makiuga ni turaigirire mbeca, ni turatunyirwo, ni turarugamite na mutongoria wa kiama. Hangigakinya haha riri twerekeire gugathia atia? Kenya venjeria kuria gugwitwo Olkarau. Uteti kuri ateti aingi matakorwo mari genuine, na nikio njuga mahinda mangi ni wega kurithania muteti na mutongoria. Muteti uria maini utari na utongoria thiini wake ri onaga ni ahotwo fair no tondu ndarenda kuga ni ahotwo fair ri ngathi ngauga ni ndirairwo, ngathi ngauga ni ndiratwarire Rigathi wa Gachagua mbeca na dana ni nominate. Nyambe njuge mau ni maheni matheri tungiaria kuria Olkarau tondu githurano twari nginya pio ku githurano kiari free and fair. Wanjiko ni ogokaga gathura mundu uria arenda akauga ndauga ndirenda Douglas kama ugoka ngamwikira tiki no ngiarorire andu aria ingi mari nomination no uroraga hari gatiagire omwe kana eri makwehera mauge uria maigiriire mbeca na mairwo no aria ingi ni macokire na magisupport kiama giki. Hari kiugo gwe kiretwo manufacture na kiugo kiu mbeca ni gia bata. No mbeca ni njega biu na ni ndiciendete biu no tucokaga tukaigua na haria hangiheragwo money is the root of all evil. Ingihuthira example eyo ri njuge mbeca ni njuru mungicirora tondu muthi na nie ngithi ni njiraga mundu na ingithi njemanie nawe to no ngikore andu handu hana ndimagurire chai nguhe igana ka nguhe magana meri ni nguiraga ndukanathure tondu wa magana mau meri ndakuhe tondu magana meri ndungikiria nginya 2032 niguo no we iyo icio ni chai ndakugurira na ko ndire Mheshimiwa no ngugurire no kiria gigakorwo kiri gia batari tathikiriria kiu ndirakuhe na wone kana ingukirutithia wira tathikiriria meciria makwa wone kana ingumarutithia wira njuge kaundu ga bata haria twari Kenya 1992 riria ungiokire wari andu raini umahe mundu magana meri mauge no ikua hau ni tweherete ni turonire example njega na Karau injurie ri ni kiandu Akarau matana heo actually andu Akarau ni maratwandikiire ibuku riega muno riretwo how to eat money and choose wisely tondu andu acio ni mari bia wega biu ko ni bia iraragia Karau ndina Masami Douglas ndangirari ona ndagitagwo cukura no ni urona tondu andu aria ni mohigire we ukaundehere kire urandehera no ndakinya haria irebe-ini tondu haria riu ndathi kudita maini miaka 5 ngaikara atia hau niho ngahuthira ugi wothe
ndakuhe example ndakwira Rigathi wa Gachagua na ingi ikarathi ndimwire murata wakwa tondu no anagiuka kuria kamakwa ni unjui ndukindore na ritho rianje ndakwira njira gacoko hari wa njikwi muthimu arie nake uthio ikare ku itura ai makumenye nomination ya kinyari wahitukio ri tutigacemania na hau kuma April hau niho anjirire angindeithiria no haha mbere ndangiguteithiria na no njuge ngwaria horo wakwa heana example kiugo kiu kia mbeca riria twathuragwo na riria ndathurirwo to ndathuritwo na kiama kia UDA na niho nguga no njoke thutha hanini ngari ni yaragia muno to ndathurirwo na ngari no ngari riria ndathurirwo ikihana ta ya ndwara mutito ndahura mutito ona manifesto riria ndari nayo no ikugia na challenge njuge ngithurwo ri ona hindi yo mbeca ni ciacenjanirie moko na no njokeria andu akamakwa ngatho nyingi muno andu akamakwa mukaro tondu ko ni mbeca ciaroragwo umuthi uyu ndingire MCA wa Kamakwa mukaro tondu andu aria twacindanaga nao mari na mbeca nyingi itangiakinyirire no ni mathire magithura Waiciri kiugo kiu turauga koguo no njuge Kenya iria turi muthenya wa umuthi ikua ni andu ogi ni andu moi when to eat and how to choose na koguo giko hari mutetio wothe uikarite thi ati ngai karange ciria ni ndite itingu iga milioni 5 handu ngathi ndimahe meri njage kumarutira wira ngonio mwaki thaici andu ni mohigire na andu ni ogi andu aitu tondu ni mohigire thengio muno ndiraigua wa ibuku riu ndiraigua rireto ibuku ria Nyandarua muhari wa Olkarau na to twina mundu wa Nyandarua guku ri na makiria uhoro wa mbeu njithi hakinya hau ni manufacturer tugwika atia uhoro wa manufacturer niguo tuirie bururi uyu na thina na hau ni turageria muno kwaraniria na aciari itu o hamwe na mbeu njithi na ndirakena muno tondu he ciugo ndiraheirwo ira ndiretirwo ndirerwo atiriri murimi wiyumie muno tutire na bata na ciringi 200 maria tuheagwo we ona no tukuheire koguo njuge uhoro ucio wa Olkarau ni urohigiria andu muno ati bia ni ikureho ni ikureyo no mundu ni akumenya haria guikia ki kura yake ona andu kuria riu turaugire tuguikara ta nguku ni menyaga kuria eguthiirie ona ni kuria kwa neighbor no ni uka kurekia itumbi haria yo yui nayo niyo slogan iria e ground thaici tungicoka mwena wa kiama ona ithu no turehoka no gukona uhoro wa manufacturer tondu ni ukoraga ringi nie ndita murimi ndire na mbeca no ni gukora mundu ungi ringi wigite-ini na performete ni arenda kuhakana niguo heo tigiti ucio wa nomination ni tukwenda tumere thaici maundu ni macenjetie na ni turacenjirio ni kuria Olkarau ati bia ni iguka na ni ikurio no ndukona tigiti andu nio magathura mundu uria o enyewe marenda no uria marona ati ni meguteithio niwe undu ucio ungi ungithiorore uteti uria thaici wihiriirie thiini wa ciama urakora mundu to ni aremetwo gu perform na tondu kwina wave o tere yari ku ya UDA na niyo yatutwarie thina-ini uria wothe wikuo thaici kuri kwina wave ya kiama kia DCP ithui ihoya riria turahoya na tukahoya tongoria itu twambiriirie na tongoria witu wa kiama Rigathi wa Gachagua hamwe na secretary general wave ni njaga muno na ithui twiroyo muno gwi kiama na turagiteithiriria na njira o yothe niguo gikurie no na ithu twoka hingo ya nomination uhoro ucio wa manufacturer niguo tutarenda kuigua ground tondu ugutucokia thina-ini o uria wari kuo no tere kiama wihokeku uria thaici kinaguo thiini wa Mount Kenya na bururi handu wa Roma yes na inyuĩ muri ta mbeu njithi aingi tondu ni wakiuga wega ringi toguo rerirwo nduri na mbeca no tukuheire mwina mwihoko na ni muretikia nima nomination ni ici na to ya DCP ona ciama iria ingi Jubilee PNU PLP ciothe ni igakorwo ci fair and transparency hau bona ikua no nyende gukwira atiriri ithu twina mwihoko munene muno ati nomination igakorwo free and fair na njira ino taru ni ngithi kwendia manifesto yakwa ri ni ndirathigariria andu ngamera atiriri ni no njae kindu ingikuhe no nguonie gutega thamaki tondu kindu kiria gia bata muno handu hanjuke na gathamaki ngutinirie gacunje na ndinirie ucio ungi gacunje reke ngutwara iria-ini nguonie gutega thama niguo rucio nayo ugetegera na urehere ringi family yaku koguo thiini wa kiama nomination twi free ni turamenya gigakorwo gi free and fair twina mwihoko munene muno ni ngatho Dr. Mike yes
ndaigua uga ndwitagwo Mike Njoroge ni Mike Njoro no Njoro tu ni ritwa ria Ugikuyu riria ngetwo kuma he Njoroge no Ugikuyu ukoragwo na ritwa Njoro ni kuri Njoro kuria thiina wa county ya Naikuru na kiu ni gicigo no riri ni ria mundu na riri ria mundu ni kuri Njoro thiina wa county ya Nyeri tondu kuu ni kwa kihumo giakwa ni ndakigwa my apologies tondu Njui Njoroge ni kukirenga na riu nikio ite ukirihuthagira reke turanie atiriri riria gwatuika tuteherete hau uteti wa mbeca na ciama riria mbeca ciatuika nicio irahuthika kunengerana ite na nituiguire kuria Kajiado magithaithana ite ici citikananeyano kuhuthira mihuko na kunengera mundu kiumbe ringi uri otagirire ihutagia economy ya bururi na njira iriku riu gwenda kuheana example na kiria kiri guciria orokarau ni ekire iguru tha ici tondu everybody in Kenya ona kuri andu ndiraiguire makiuga riu ati magitariria kuria maumite orokarau andu makorania na kuu ni nako makambiria gwetha mapu-ini kuria Kajiado na Narok kuria kwa Maathai no maracoka maramenya ni haha Nyandarua riu tondu orokarau ni ekire iguru economy ya bururi ingituika affected ni undu wa mbeca na mwena uyu na njira eno thiini wa economics ni tuthomaga uhoro wa kindu gitegwo kihuhukanio giokire ni undu wa mbeca cia uteti thiini wa mwaka wa 1992 mbeca cietagwo Jirongo money Jirongo money uria gwathiite na mbere ni atiriri mbeca ni cia printirwo central bank na mbeca icio nicio ciatumikire gwika atia gusambaza mbeca kiria kuri andu na njira nene muno na ithu uria riu haria in my area of study ni ati ndungi print mbeca uguo ukiohe andu tondu matire yati tondu gutire mbeca ugia ati reke print ria mundu 10,000 thiini wa Kenya ciguka bilioni cigana ka trilioni cigana umahe ndungika uguo tondu ni hari mitaratara na ni kuri factors iria ihuthagirwo thiini wa guprinti mbeca riu ungirora hindi iyo ri ndagucokia thutha hanini 1992 uria gwathire na mbere ni ati economy niria thukire na njira nene muno na economy riragwo rithukite na njira iriku bei ya indo na tumitaga the common basket ati ndingithie supermarket nie kana mu Kenya wothe common uthie na gikabu nyitete uguo ri niki ungioya ati these are the basic needs ni kuoya mutu ni kuoya shukari ni kuoya mugate na woe maguta rĩngĩ na gacumbi na gathabuni basket iyo ya common mwananchi ri bei ya mutu ucio ri urari mbeca cigana miaka maybe last year na tha ici mbeca cia print uguo ri ugukorwo ri mbeca cigana koguo ria gwathire na mbere hindi yo twagire na kindu gitagwo galloping inflation galloping ni inflation wongerereku wa mbeca wa indo na njira nene muno mbeca ikirugo rimwe ati mutu wa maganya ringi ciringi 10 ugathi ciringi 50 maita matano tondu mbeca ciongerereka na hatirari na justifiable reason why kiria tuma mbeca ciprintwo na isambazwo ku guothe haya njoke tulio hau ni ugucoka hau ri undu no uhoteteke tondu turonire all karau ni gicigo kimwe kia umbunge no bururi wa Kenya tukiri na makiria ma icigo cigana na 290 guthi na iguru undu uyu no uhotekeke ungihotekeka niki aikorwo ni turonire ginya all karau o mundu akigurirwo muto ri materethi ni uri wona oguo thiine wa bururi witu wa Kenya ni turonire maundu tutari tuona ati ni kurari ginya na kongo ka mugithi karatwaritwo kuu kwirwo ni gaka ni gakaruta wira ni turonire ginya gataru kuria Nyandarua gataru koguo gutiri undu tangihotekeka ni njugaga atiriri ginya thiine wa Biblia Ngai riria andu manyitanire na makiuga ni tugwaka munara ona Ngai ni augire andu aya twareke mathie na mbere yo ni magwaka munara na ni ugeka atia ati ni magaginyira kuria iguru na Ngai ni identify mundu atarget gwika undu there is nothing impossible with man koguo go print mbeca uguo no kuhotekeke kuringana na utongoria uria ungikorwo kwa hinda fulani wa bururi undu cio no uhotekeke tondu thirikari niyo imekaga that decision
either to print besha kana tutiga print reke njuke riu hari example ya recent ino ya Olkalau thini wa Olkalau ni tuona nima besha kuringana na report iria turakigia kuri nyumba cia mohoro idua iria tutarakire kuria besha ni cia cenjanio na njira imwe nene muno koguo ku Olkalau ri no njugi atiriri kuri andu matonga kana magia besha nyingi muno ona materegereire no undu okay oteti kulari no oteti kana kulari na ithurano cia MP na kulari na barathi igire iragicindanaga ni undu ucio ri kuri andu nao ningi mundu urari mwena uri ungi kuri gurera gutiri besha ri kuri mundu uragikaraga uguo koguo hagirikiritaga some shortfall or short lived imbalances hari mihuko ya andu no undu ucio mundu no atumire kuri andu matonga ringi nginya overnight ni tondu wa besha iria marekaga atia mararamataga riu besha cingiuka na njira nene na cithie uguo icigo-ini ciothe cia bunge ri ni instabilizaga nginya economy muno ni tondu ni tuge andu fulani ona ni mekirite ringi urakorana mundu ena ngofia kana t-shirt ya mwena uri ungi no riu tondu riu uri mwena mwikiro uri ungi na ni waheo besha ri wana mundu ikirite uguo na na gatuka ndungimugurira itumbi kana ndungigura mugate hake ni tondu wake koguo ni hakirietaga that animosity no undu wa besha na economy ya bururi rituge no ri affectwo ni undu wa andu nginya riu gukorwo na biasness uhoro wa mirutire ya biashara ni tondu wa mwena uri andu mari wa woteti a good example na ngirikiriria dika no uririkane hindi our former prime minister the late Raila Odinga and may his soul rest in peace no uririkane hindi ria ma dispute I think 2013 election ria bere ria Uhuru to government yokaga into be no lirikane hindi Raila matagathire makiuga nginya Safaricom tutikwenda kuguraga Safaricom tumagira Safaricom makiuga matikwenda kunyuaga iria ria Brookside makitangatha gutire maguta fulani tutaririaga no ni tondu either they are owned kana she affiliated na uteti wa mwana fulani undu ucio nakwira atiriri besha iria ithiaga na mbere utetini kana nginya mirugamo iria itumaga riu andu macenjie mirugamo yao no affect economy na njira nene muno to ndirikanaga nginya hindi yo Safaricom ne ma respondire makiuga atiriri mana request matige gwikira ki bari ati gutangatha ati andu matige guthie mwena ucio tondu ni ukona biashara ni atuika affected so economy no tuike affected ni besha iria cenjanagia moko hindi yo teti Reka gani gutariria hau no nyende kuongerera kaundu kanini kuringana na ndagitari na ni kuhigia andu aitu to nikio twi haha na twirirwo haha ni uhoro wa uge waku niguo ndiretikia tabarira ino tigwira agi niguo thirikari ria twi nayo tungirora reke ndige kuhuthira thirikari huthire ateti aria twi nao ateti aria twi nao hari handu makirite tha ici ni besha maracokaniriria to ndiretikia giti gia president ni ngathurwo ni njitikitie ndoka Nyeri ndimahe mundu 5,000 ni magathura ni njitikitie koguo kiria tureka tha ici na kiria turatuma na andu aitu ha ni ndirenda muhige na ni ndimeraga ni ndukangora oteti-ini ucio wa guthi kugira besha ona ingithi kugira besha ikuana uko ngiheo nyingi kuri iria andu maheagwo tondu mundu uyu agwita akuhe 500 no tondu mwetwo 5,000 ri ndakihaririirie tu milioni tuigana ona no we Wanjiku ni ubati we uria ikuhe 300 atigagwo na cigana ndu ni ndimonaga kuria gwitu ageta andu ndeta atumia mukanjugira ngemi ariririri na otaiti mukiuma ati ni kumuthesha jigua ni guthesha ati ndathesha atumia ndakuhe 300 woka wa thura ukariganirwo kiria weka ndacoka na kuria uguo ndagitari arauga twathie gwiciria tukuiya atia niguo tukione mbeca cia gucoka kuri Wanjiku uyu twaiya mbeca iciri niguo tuhote kugitira waingira yoheagwo 3 mundu agathia karia bilioni 300 koguo no wega tukorwo na ugi hau Wanjiku ni ndaguthaitha muno ndakarore mbeca arore muno mutongoria uria arathi gutuma uria aratuma kandi aguthi kumurutira wira tondu kiria turabatara ri ni baranja ndigeraga itarakwama ni nyone migunda itu ng'ombe citu ni cia korwo wega ni iraruta iria na iria riri ni riragurwo kahua gaitu ta Nyeri tondu turia kahua ri gathie kuria ri karendio wega no giko tuigite muici haria niwe uratwikira brokering
athie ari akiburuka kahua gaitu urirehagirwo ciringi 3 we uri murimi nake akaria ciringi 200 cia kahua gaka koguo no wega tukorwo turi very sensitive tondu inywe ni ne nyonaga na ndende ikaragira aria ngerorera rimwe social media ngona mukirwo ni kuhinywo na 300 na we uria mundu ucio arakuhinya we ari agacigana tondu kau kaundu ni gabata ni wega tondu haha ni ma tugane inoro na ni kunora koguo ni wega tukinora mwiroreri reke tuingire mwena ungi uhoro wa gukunja ciama na ngwiciria itu kwambiririo hariwe ni turonire ngucanio kiumio giki kiyumiria atongoria maigana ona mutongoria ta mundu gwitwo Peter Munya ni Deni Kivuti na turona makiyumiria na JB Muturi makiuga ni turerwo tukunje ciama citu hihi ni gucoka turenda gucoka haria twari tutana kinya hindi ya multipartyism kana niki turageria kuonania na mutongoria wa kiama kia DCP ugwitwo Gachagua ni akorirwo akiuga thiei mugethe andu anyu na arumiriri ni ndiugite mukunje ciama twakinya hau hathiaga atia tutiria mbere kuona ciama igikunjwo na riria twakuhiriria ihinda riri ria uteti na makiria twerekeire githurano gia 2027 kiama gukunja kiama ri na ndigwiciria ni hamareretwo makunje ciama tondu tutiria kimiona in public domain mundu akirwa kunje kiama ngwiciria thina uria munene turi naguo ri ndiwe kana uri wona kiundu gigoka gikauvatiki kanyamu karia uma nako ugakoraga aku ni kanyihire muno no riu tondu ni urenda thina uria uriho na niguo munene ni uyu wariri ni ndirenda njuge miruri tugathurwo na kiama giki ati twauga na ni nguheana example ya mbere twathie mbere kwerirwo guthurwo na DP DCP ti kure mwenge aremetwo kurugamia mundu no tondu ni twauga DP ri umenye no nginya mangiarorire relationship itu ri na Justin Muturi ri ihana atia ona magithi guikia kura tondu marathura DP na DP ni affiliated na mundu uyu koguo uria Rigathi arauga na nikio point iyo wauga gutire mundu ugiritio no ni tutige ugikara atiriri ati we uri ikaraga nyumba Rigathi wa Gachagua niwe ukagira agathia agagwethera kura niwe urathie Meru tuko na muthenya niwe urathie Embu we uikaire toro then gwakinya githurano ri umwire Embu region ri ni yakwa ndikwende heo kiama kingi DCP ri ni thie Nyiri then kaundu kangi gabata na ni gabata muno target iri atwi nayo na ndariria mundu uraigwa ruthiomi ruru ndiraria target iri iriho ni kaundu karia keragwo gayanio hote gwatha mwagayanio tondu murendwo mugayanio angawe ori Jubilee angawe ori ki mwathie kuria tukiri na hoteti na ni twi ithuothe haria abunge itu mathia maingira bunge ni maragurika raithi muno ni nguthira kiugo kiu tondu haria andu matari nginya tagwo value mundu arathia heo 200 ni agurika koguo no wega tukorwo tunyitanite no ni nyambe njuge gutire handu harerwo ati kunja kiama giaku no ngiona kiama giaku hatire handu kirathire na tikuga na oru ndindironire nginya Dr. Thua Mathenge ni arakunjire gake ka TND auga kagui gakwa gaikare kando aroka araingira DCP we need that unity tondu andu aitu aria turari uguo twaga ucirikiano kirima twaga kunyitana gutire handu turathie tukuringwa na njugume emwe na nituguthira koguo ni ihoya riakwa aiko ni urona ndurathie handu ri tutingire ha tunyitane na nituguthi handu hanene na nitugukorwo tugikinyukia handu no angiko ukigwa guikara ona gaku na aria kando ri ikara nako no na handu gakiugia ati tutigakurugamirie mundu tukare twi DCP no wega muno murimi hihi riria twakunja ciama ici hinya wa mundu uyu toguo ngikuhuthira we bakihuthira Dr. Mathenge uguo wakiuga ni akunjire gake riria akunja kiama giki murimi ni egukorwo ena sinene riria ingira kiama-ini giki kinene giatuma akunja giake sene guthira na nikio rona kwina mbara no ni he undu umwe ingienda kwamba gutheria njuge atiriri andu ni matige mbara icio turacigua na kuuna nja tondu gutire mundu wiritwa kunja kiama na kiama taru kwa muhiano DCP uguo etwikite popular ni wira eruteirwo na gutire hingo ingirutirwo wira ucio ni mutongoria witu Rigathi wa Gachagua we nawe wende kuingira ho ukio mu overtake nayo niyo mbara iria iho tondu muungano wothe ri no ta kanitha ni ndanjiriria kanitha ndetha acirika riria arugama we iku urenda ukio na utwike bishop riu thina bareka gia ithwe na woni witu ri na tukiaririria andu aria matukoma matutumite guku ri bara ndiri guku thi bara ikure iguru hingore kiama uguo kurerwo ati ni kurakunjo ciama ri oneo makiuga
tondu ni hihi interest ciao citiraiguikana. Niĩ kĩrĩa ingĩona nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mũno njarĩrie Mount Kenya rĩ, nĩ tũrenda gũkorwo na presidential candidate ũmwe nĩguo tũhote mbara ĩrĩa ĩ mbere, na tũngĩhota ũguo nĩkĩ tũtingĩte ciama ici ingĩ iria ciĩkuo. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ rĩrĩ, acio mena ciama icio kwa mũhiano ta Jubilee, nĩ kũrĩ kĩama kĩa Wiper, nĩ kũrĩ kĩama kĩa Martha wa Karũa kĩrĩ okuo. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ rĩrĩ, nĩ moke tũnyitane tukorwo na coalition ĩmwe, turute presidential candidate, no ite ici ingĩ ciothe rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo mũgirie gũthiĩ kũrũĩrĩra na kĩama gĩake. Nĩguo kĩama gĩtigagĩkue, okorwo maragĩtigĩra atĩ marerwo mabunje ciama moke maingĩre kĩama kĩa DCP. Nĩguo tũthiĩ na njĩra ĩmwe, tondũ reke ngwĩre Bwana Ikua, mbara ĩrĩa tũratinda gũkũ tũkiuga one term ona tiyo mũno, tũngĩthiĩ twatũkane tu hanini heherie kĩama kĩmwe kwa mũhiano ta kĩa Jubilee kana kwĩheria kĩama kĩa Wiper, mbara ĩrĩa mbere tũtingĩhota gũtorania, nĩ twathira. Koguo rĩu thĩna ti kũnyitana gũkũnja kĩama, bata nĩ ũrũmwe wa gũcokanĩrĩra andũ makorwo mena muoroto ũmwe. Bata nĩ ũrũmwe, tũkorwo twĩna muoroto ũyũ ũmwe. Thengio ndagĩtarĩ, tuoka harĩ we nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi maita marĩa kĩama kĩana twanona ciama igĩkũnjwo na ikanyitana na ciama iria kana kĩmwe kĩrĩa kĩnene, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora umithio ũrĩa twanona kumania na gũkũnja ciama ici, no nĩ thutha wa twacokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Tukisikiza tumia thimo yaku no ndo muhuthu ukuhinya *811 *383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Dimpi weta njira urenda kuga ate? Nie ndiroiga were guko thibitari riu we hakuhi gukorwo akiheo mwana. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver na nigeto Nono hadisi ya manake tall dark and kind. Nyitanira hamwe na ithu each and every Saturday kwa jetha inya cio tuko nyeje thaa thita Party Masters. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Andĩki a Karua gĩthomo gũkinyĩrĩria gũtirĩ mũrutwo ũrĩrĩhagio bithi ya university. Tumekataa kupiga magoti mbele ya hawa wauaji, bila shaka sisi pia ni watu. Hali ya utumwa tumeikataa, hali ya utumwa tumeikataa. Ateteri a ihoto kũrũrũngana magĩtetia kwaga kwa arũmeana kuma Mathare. Na atungati arwaru kuma Tharaka Nithi gũcokereria wĩra-inĩ thutha wa mũgomo. Thengiũ mwĩroreri wĩ twaranĩte na ithuĩ, ndĩrona mathaa makwa makĩnjea nĩtwaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya uge waku,
na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte o maya megĩmainie na ũteti wa kĩama. Nĩ tũhutirie ciĩgiĩ mbeca, nĩ tũhutirie ciĩgiĩ nomination manifesto, na ndagĩka ĩno tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũrarora ũhoro wa gũkũnja ciama na ũrĩa ũkoretwo gĩakĩrĩria kiumia gĩkĩ iraio na ũmũthĩ nĩ njũĩ ndeto ĩno no ireyumĩria rĩrĩa atongoria marakiuga nĩ maragĩka kana nĩ marakĩrwo makũnje ciama ciao. Ĩndĩ tũtanamba kũingĩra hau ũnjĩtĩkĩrie twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩgetha tũthikĩrĩrie uge wa mũikari wa kaunti ĩno wĩgĩmainie na nderereti ĩno tũrakĩarĩrĩria tũgĩterefoni mũndũ gwĩtwo Theuri wa Mbogo. Thengi muno ikuwa uranyamukire wega kuma itura-inĩ rĩa Nyarifo guku nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri tauni na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ matũra-inĩ magĩtũre hihi ũteti wa ciama harĩa ũkinyĩte thaa ici kuna mĩgayũkano ya ciama kana atongoria magakiuga no magũthiĩ na mbere na kũrũgamia atongoria thĩinĩ wa iturwa itiganĩte na ciama ciao. Tũkĩrore ũhoro wĩgiĩ ithurano iria ikoretwo ihĩtũkĩte ũteti wa ciama na ciama nĩ ikoretwo igĩteithia mũingĩ gwakinya nĩ gũtungatĩra mũingĩ na kumakinyanĩria ũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora kĩama kana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũndũ nĩgetha ũmatungatĩre. Hamarĩtwa njĩtagwo Chalo wa Nyarifo, nyumĩte itura rĩa Nyarifo, na mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Inoro tondũ wa wĩra mwega mũrutaga mũno makĩria. Ngĩenda gũcokia nĩ ngwenda kuga mũingĩ mbere nĩ ũkenaga nĩ mũndũ ũramarutĩra wĩra, na no ndĩramenyithia mũingĩ ngamera atĩ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrora kĩama, nĩ ihinda rĩa kũrora mũndũ ũraruta wĩra, nĩgetha mũndũ ũratũrutĩra wĩra mwega athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tondũ wahota kũrora hihi kĩama na warora kĩama tũrĩcoka tũtuĩke woya mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama no tũtinateithĩka ti mũndũ gũtũrutĩra wĩra. Ũguo niĩ hakwa ta Chalo wa Nyarifo ndĩrageria kũiguithia andũ na ngamera tũrore mũndũ ũrĩa ũgũtũteithia na gũtũrutĩra wĩra. Tondũ twauga tũrore mũndũ nĩ kĩama ahota gũkorwo aingĩrio nĩ kĩama no twoka twambĩrĩrie gũtangana ndagũtũrutĩra mawĩra. Thengiũ mũno ngongerani na mũthuri ũngĩ aho ũguo. Hihi mũingĩ wa bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthura ũkĩrora kĩama kana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora ũtungata ũrĩa mũndũ agũka kũrehe kũrĩ mũingĩ. Thengiũ mũno mtangazaji nĩ kũhe nafasi ĩno nĩgetha ndehe topic ĩno nĩ na ũritũ, nĩ topic ĩno ũritũ tondũ maũndũ mothe ma kĩama na ma individual mathiaga balancing. No in actual fact rĩrĩa andũ mekũrora individual decision yao ikoragwo ĩrĩ very right, tondũ kaingĩ na kaingĩ wahota kũrora mũndũ ũcio ndarĩ na accountability, mũndũ ũcio ndarĩ na integrity, na nĩ ũndũ wa kĩama aingĩra harĩa akoraga arĩ mũtongoria mũru mũno agatheremia uongozi mbaya thĩinĩ wa bũrũri. Na tũngĩrora na democracies iria ithiĩte na mbere ta UK ũkuona nĩ mathuraga individual, no kũndũ ta America nĩ maroraga Republican makarora Democratic, and in the process ukona in the end nĩ maegemea ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciama. Thengiũ mũno nĩ wakĩugĩra woni wa aikari kuma itura rĩa Nyarifo makiuga mũndũ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo handũ-inĩ ha kũrora kĩama na kuma gũkũ Nyarifo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyeri taũni ngetwo Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa gũtũhe uge wa mũikari wa kaunti ĩyo ya Nyeri no kwa tukire na representative wa county thĩinĩ wa studio citũ. Nĩtagwo twakĩigua andũ aingĩ nĩ marakĩorota mũndũ individual handũ ha kĩama, na wakĩigua mũthuri ta ũcio akĩheana ũhoro wa kũrĩa America kũrĩa marora Republicans versus Democrats magagĩcagũra ũrĩa mekwenda. No tũtanamba tũtikae gũgĩthiĩ tume nja wa harĩa tuma hau gabere tũgĩthiĩ breaki tuma twanakorwo na ciama igĩkũnjwo. Twanaona umithio wa ciama ici ikũnjĩtwo rĩrĩa cieherio na gwatuĩka nĩ kĩama kĩmwe gĩgũthiĩ ndebe-inĩ. Thengiũ bwana Ikua, na ngwĩciria rĩrĩa twanona ciama cigĩkũnjwo na njĩra nene mũno na harĩ na campaign nene mũno nĩ hĩndĩ ya the Uhuru government. Hĩndĩ ĩno Jubilee yoka na nĩ yatuĩka strengthened mũno, nĩ tuonaga ciama cikwarĩ na condition magĩũka magakũnja kĩama na magacoka magakĩingĩra in the Jubilee coalition. No rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya niĩ
githurima uguo ndigwiciria na ndikuona umithio munene twanona hindi iria ciama turauga ni gukunjwo haria tuonete umithio giuka ni hindi no ya 2007 general election, hindi ya post election violence, hindi ya coalition riria hari na the grand coalition government. Hindi yo ni kwari na ni ciama tofauti ni ciagiukire hamwe nigetha kunina haro thiini wa bururi. Hindi yo ni tungitara ati ni tuonire umithio ni tondu hindi yo nirio kiria vision 2030 yahotire kwambiriria implementation mbere ya the preconditions kana maundu maria mekagwo nigetha kwihariria. Ni tuonire igiuka policies nyingi ni ciahitukire ginya katiba itu ya 2010 thiini wa bururi wa Kenya. Hindi yo ni tuonire igihituka na igituika promulgated na ginya umuthi no yo turarumirira. No hindi no ciama gukunjwo, yes ni ciikagwo uguo politically ni undu wa go consolidate the numbers, no in terms of utonga wa bururi kuga ati ni umithio munene muno turona undu ucio tutiwonete na njira nene no anga undu turiona in future na ni wega toni kurikiriria turarikiriria Muhesh niki gitumaga makiria kirima-ini ni kuo tukoragwo na kaundu gaka ga guthondeka ciama nyingi handu ha tugicokanirire tugithondeke kiama giki gikimwe agikorwo hinya wa kiama tukiugire ni badi ngicokia kiuria kiu na nima kirima ni kuo turi ciama iria nyingi muno iria tungita cikoragwo ire registered na toguo wauga ikua na toguo twaigua kuma mwena wa Nyeri uhoro wa America iturage ruragwo ni ciama igiri akorwo tha ici ti Democrats na Republicans. Juge icio niyo tukwambite kuga uhoro wa manifesto ni namba imwe na juge kiria gitumaga to dana gikorwo ko na danarora ithuo andu aya mathi mundu ethe kama gake ni no nyambe juge ni tufatie twambe na ni andu aria turaria ruthiomi ruru twambe tweherie kindu gitagwo selfishness, greed na kwenda gutuika ati no nginya ngoro ni namba imwe at the end of the day no nginya tukorwo na mundu umwe uria uratutongoria. Ona no guo njiraga andu twacindana na ria twacindana giti kia MCA ndimeraga tukoragwo na MCA umwe at the end of the day ria kuracindanwo giti kia president gukagia president umwe. Kaundu karia nguga ithuĩ ta Gikuyu kata kirima ni tufatie twambe tweherie our self interests. Maundu mau makwa nie ndi taiti ndiri wikire nyambe ndicirie ithuĩ ta rũrĩrĩ tugukorwo turi ha na kiria nie nguga ha ni ati nie ni njitikitie ati turi na mundu ta mutongoria wa DP Justin Muturi, twina mutongoria Martha Karua, twina Rigathi wa Gachagua na twina angĩ mena ciama. Ni tondu andu acio mari iguru wakwa na ni mari na ugi muingi ihoya riria ingi mahoya marabatara maikare thi macire mamenye ngoru itu na target itu ni imwe. Ithuĩ ni uria ithuĩ ta kirima tukwihe gitio ta rũrĩrĩ na gitio kiria tukwihe ni come 2027 ni tukeheria president uyu tuthinitio ri president uyu watweheririe tukahota kumweheria atia twatoria kiu uria mugeka na no nyambe njeherie nungi handu my friend yakugite tungiuga ati tugathi turi ciama kenda haria githurano kia mweri wa kanana kiria gwikaga ni ati mugayanagia kura cianyu cia mwena wanyu na wale atondu mena ka group kao kandi gukagura makagurite ri magatuika gutuika ni mona ite tondu ndi bunge tha ici ni tukoragwo tha ici andu aria ingi tukoragwo bunge mathuritwo na kiama kia UDA ni turi kiama kiu tikio gikire na majority leader koguo mungithura andu aingi mugayanio ni mugakorwo na thina koguo ihoya riakwa inyuane ni aitu tunyitanei tuhei njira tuonio ria tuguthie tuga ni DCP tuthie nginya mwisho no turirikane our common goal is one to redeem come August 2027. Ani ngatho muno Mwai mahinda kwa mahinda tukoretwo tukiona mbeu njithi me street-ini TikTok-ini makiria nenda-ini cia ukinyaniria makiuga muoroto wao nigio githurano giki gia 2027 gukana korwo makirugamia ukana korwo makigia na uge munene thiini wa githurano giki giukite. Hihi oni mari na bara ici cia kindu gigwitwo ni kiama tuguthie na guku kana tuguthie na guku na muoroto wao hihi ni uriku? Hau bona ikua gigucokeria mbeu njithi ndiri na bara muno na ciama tondu already matire na uhigiriru muno wa uhoro ucio wa ciama
no nao turahunjia one common goal iria twinayo ati githurano gia 2027 tutongoretio ni atongoria aria matutongoria thiini wa Mount Kenya. Nguru imwe itu ni ati ni kweheria thirikari ino iho. Koguo tukirora riu no horo wa ciama ithu ta mbeu njithiri ona ithu ihoya riu no ro turahoya rira ria hoyo ni muheshimiwa ni turenda kwariria atongoria aitu aria matutongoretie miaka yo yothe meherie kindu kiu gitagwo kwiyenda marore awa common goal ni iriku ira turenda kuhingia thiini wa Mount Kenya niguo tukahota kurugama na murugamo mwega na twikire mutongoria uri ithu imwe enyewe tugakorwo twicagurire. Nie uguo ngugite ndikuminite uhoro wa ugathie twina ciama nyingi nginya githurano kinene gia 2027 kiria mangirora ni ati tukiuma nomination niguo tuthie hau hangi niguo tukinye githurano kinene mweri wa 8 tugakorwo na candidates kiama kimwe na niguo tukahota kurwa bare no tutikagayukanie kura. Yes. Toke haha ndagitari ni turonire atongoria makiuga mtu a deal na kwao mundu ni ambe a deal na kwao hihi riria turauga urumwe uyu ni tukuona na hihi urumwe uyu ni ugakinya irebe-ini wi hamwe. Thengio kiuria kiu ni kiega ni tondu wote ti uria tuonete thiini wa bururi witu wa Kenya na no tu compare na example yo twaheana kana aikari a Nyeri maheana ya bururi gwitwo the United States. Riria musemo ucio woka ati mtu a deal na kwao ni ndingiuga ni mwega na ni muru. One reason, hidiria Donald Trump atwikaga elected, according to him ni ari na uhoro uyu wa kuga Americans first. Tondu riu gilora bururi ta US, the superpower country, ni maroraga na mabũrũri mangi kana maritwaraga support mabũrũri mangi na kwao matirorete. Na undu ucio no amwendirie na njira nene muno na akihota guthurwo. Now nituke riu bururi-ini witu wa Kenya. Koguo riu tukiuga musemo ucio gitumika thiini wa siasa, it makes a lot of sense. Mwena ucio no tuoka guku gwitu ona kuo ni umekaga sense no hari na undu tufataire kumenya ta Kenyans ati bururi witu wa Kenya Mugikuyu niwe urume niyo kavire ria nene muno thiini wa Kenya na Mugikuyu ni ari o handu ndiguaga o handu hagwaga ciringi Mugikuyu ndungimwagaho niguo ndirarira ni andu akuria Murang'a hindi ria ngoretwo ngijarangagia na andu a Murang'a na nikuo kwina igongona twina rio kuu. Ndaiguire tuthiete na andu angi a kabira ingi makauga ati guku nikuo maugaga ati kihumo kia Mugikuyu. Riu ri tufataire tumenye undu umwe ati Kenya twina kabira ingi zaidi ya 40 na ni undu undu ucio ri politics citu ni ikoragwo very ethnic ni kuga ni turoraga kabira itu kana mwena wa gwitu region ya gwitu yaria tukiaragia ruthiomi rumwe tugaga atia na nigetha tuhote ndama ingirane wega ithuĩ no nginya twambe andu kwiragwo atiriri charity begins at home. Andu no ni wega ni mambe mathondeke kwao tondu riria twakorwo andu mari separated ati mundu uraria ruthiomi rwa Ugikuyu, Kalenjin, Muthweri, Luya na aria angi othe makorwo ma separated ri matihotaga kwaria ruthiomi rumwe. Na ngwenda nguririkania atiriri hindi no twakora twakiona miaka mingi for almost 4 decades Raila Odinga akirugama kuria mwena wa Nyanza kuria nikuo gwathomithirie andu uhoro wa the 6 piece kana okay ndikwenda kuga 6 piece tondu yagiukire after no uhoro wa thuti ati okorwo ni kiama kia ODM giathurwo kuu twakoraga gutiri mundu ungi wathurwo na kiama kia ODM na kiama kingi giothe kana nginya independent. Ringi ni tuonete a few independent magioka operate. Koguo andu kwamba guthondeka kwao ni wega tondu thiini wa bururi witu wa Kenya ni tuonete andu ta acio ri nao ni mokaga haha Raila Odinga akagia na hinya munene muno wa kwaririria kiuteti. Ta riu riria 2017 2018
nitwonete Raila Odinga na Uhuru mari thu mahanaga gutire mundu ngiarorire ungi 2018 tukiona andu acio magia na handshake fuluri wothe ona maundu maria mwakoragwo andu matiathiaga wira nitia gasi iria andu manyua Nairobi ino no riu aria mokire hamwe maundu mau mathireire o hau tondu ake Raila Odinga kuma kuria kwao gutire mundu ono mwe Nyanza na Western Region ungietikirire kwaria na mwena uyu ungi no andu maybe umwe kaneri no gakora ari na hinya munene muno ni undu wa uria mathondekete kwao muci koguo digirora riu uteti na kiuria kiu wa Julia nikimikaga sense tondu politically ni political decisions ni ifataraga kumekwo icio nicio influencaga economic policies ginya mawatho maria mahetukaga bunge decision ni political decision nicio influencaga nitwona ringi ta mutongoria wa bururi oria othe makoretwo ho ginya oria wikuo tha ici magika makimobilize parliamentary groups PPG parliamentary group meetings ria manchemania in ya PG ni mahota kuoraniria na makauga atiriri watho uyu turenda tuhetukie ni undu wa kina na kina na kina nona ni me group aikorwo mutongoria wa bururi haria ndari na ndama ya andu othe na andu aingire majority tyranny of numbers undu ucio ndari hota gwika atia gutuhetukia watho ucio koguo ni wetikaniria ni wega ukiambiriria na mucii andu mambe madiru na kwao makorwo mabangite ithaburira tondu rona mathaa maitu ni mathira riu mwitikire tu ndimuhenda gike emwe tu tukiuga uhoro reke twambiririe he mheshimiwa thank you nguhuthira uyu emwe njokie ngatho ni tabarire yo twakorwo nayo na ni hakwa ingiuga o maundu meri kana matatu na ndagika iyo emwe number 1 taruriri ni hinda ria bata muno tukorwo tunyitanite na ni no njuria andu aitu tha ici tondu twina mutongoria witu na niwe Rigathi wa Gachagua reke tu join hands ona Musa ni anyitireirwo moko ria mathire haro-ini ni Haruni koguo tumunyite moko ona riria athiita kugwa tukamunyitirira niguo haro eno eri mbere witu tutuike agucinda kaundu ga keri ni kau tukugite rondu twakaririria muno ga guthura mutongoria wa bata na thengio tondu ni uria ingiuga ni ati twina ciana nyingi muno thomu ona inyua na kia thomu na andu aria angi ukai tondu leadership irabatara ugi na ndakwira wega ndakwira thaici tondu ndina githomo kiu kia BCom ndina maundu maria mangi twathi twaikarathi na executive ni hotaga kumoria ciuria ni hotaga ku interpret the numbers ni hotaga ku interpret budget koguo no njuge tukorwo tunyitanite turore ni ya turathura na turore turamathura na kiama kiriku na twathi uguo ni njui ni tukurathimwo ga gatatu na niko ka muico thank you muno kau ni ga gucokeria aikaria kama kwa ngatho tondu aikaria kama kwa mukaro acio neo manduite uria hana muthenya wa umuthi ngai angiro murathima reke tuthi na mbere gukuria itura ritu na nie kaundu karia njugaga ikua ungihutia kama kwa mukaro wahutia ngoro yakwa tondu andu acio ndimendete na ngoro yakwa ni ngatho muno ucio witwo mheshimiwa kama utaiti kuma ku kama kwa ward ni county-ini ya Nyeri na no ndigwita ringi tuthi na mbere guteretanga mwaina endu kihuthire ndagika iyo emwe ona ni nguhuthira ndagika iyo emwe ndaheo jambe njokerie mwiroreri ngatho ni undu wa ihinda riu twakorwo twina rio keri jariririe mutongoria witu Rigathi wa Gachagua to niwe wokirire na akirugama na ruriri na ithu hoe andu matikamurekie wa gatatu jaririe andu agure witu magumu nyambe ndimere mutongoria kindu kia mbere ni accountability na tondu iyo ni moe ndi muhituku ndiramahoya na ndinyihitie muno tondu ni moe ni ndimendete na umanyende na gwakinya hingo ya nomination to ni ndugamite na kiama kia DCP ngamahoya magathura na kura ciao ciothe niguo tutwarithie magumu na mbere kuringana na uria njikaga ona tha ici itari muthure thank you ni ngatho na acio agagitwo murimi Mwai kuma kuria county-ini ya Nyandarua tugurikirie nawe ndagitari Njoro na ndirona guku ni ndirerwo hena andu maranjira ni urugamagirira mbeu njithi Murang'a ni kimwikaga guo ngukihoka no ukimarageria ukirikiriri no gitwira ni githia na mbere thegio ikua na ni ngwenda kwambiriria na gugucokeria ngatho ni co-host na gukorwo na session ya Inoro handu ya Ruma ni murutaga wira mwega na tugakenio ni inywe uria murathi na mbere na gututuga na gutonora wakeri njuge nie ni ndutaga wira na mbeu njithi na njira nene muno
na nĩ twĩkaga programs twĩkaga cia empowerment. Nĩ ndongoragia gĩkundi gĩtagwo Peniel Vision Network, na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrĩ na kĩgomano kĩnene mũno tũharĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa Ihũra Stadium, na nĩ tũgacemania na mbeũ njĩthĩ muthenya wa Saturday, makiri ma mbeũ njĩthĩ. Na maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ maũndũ ma ku-elevate mũndũ mwĩthĩ, maũndũ ma ũtongoria ta mau tũgũkorwo tũkĩaranĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na maũndũ mangĩ ma relationship, maũndũ maya mauka ma LGBTQ, maũndũ mau mothe nĩ tũraranĩria na mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na makanitha mothe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra gũkũ. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nake ũcio agĩtwo Dr. Mike Njoro, na nĩ agĩtwĩra nĩ akĩndiraga na mbeũ njĩthĩ na nĩ wega nĩ kũmatirĩrĩra na nĩgetha gũkĩmonia njĩra. Arĩa othe mũkiuma thĩinĩ wa studio, Ngai wa muoyo arotwĩka wa kũmũrathima. Twagĩa na kanya kangĩ no tũgacemanio haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũrore maũndũ marĩa twerekeire, na tũgakĩmwĩrirĩria wega inyuĩ mũrakĩenda agĩturwa kĩngĩ kana rita rĩngĩ. Niĩ na niĩ Ikua wa Mboci ngũkorwo ngĩkinyia hau, ngũtige moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia. Tũcemanie mũthenya wa Jumamothi ũtukũ mohoro-inĩ ma Inoro hwainĩ na Inoro thaa 3 gĩa na wĩroreri mwega.